hĩndĩ ũngĩigĩrĩra ũguo hakeikio ũguo hagacomoka mũndũ tarĩ huko ũguo ko rĩu mũciĩ gwakwa mũciĩ nona mũciĩ gwakwa he handũ heikagio ũguo hagacomoka mũtumia kĩoya mwana ngĩrũga nakĩo rĩu harĩ na mũndũ wahĩtũkaga akĩnyona akĩnjũria nĩ nini mama ngĩmwĩra kuna nyoka kubwa sana iko hapa hebu kuja uone ũrĩa agĩũka rĩrĩa okire na nyoka ĩrĩa rĩ akĩnjĩra hii hata mimi siwezi uwa rĩu nyoka nĩ ikarire ĩtoro ĩikarĩte ũguo na mwana hau rĩu nĩguo ndagĩka mũico ndaiguire manjĩra atĩrĩrĩ makĩnjũria we nĩ ũĩ gĩkĩ nĩkĩ ngĩmwĩra niĩ ndiũĩ akĩrĩ nyoka makĩnjĩra nyoka ĩno rĩ nĩ nyoka nene mũno na nyoka ici nĩ nyoka irĩithagio rĩu niĩ ndikiũĩ nũ wakĩrĩithĩte kana kũrĩa yakiumĩte rĩrĩa ndacokire twakinyire ũtukũ twakinya ũtukũ rĩ kĩndũ thaa 3 cia ũtukũ rĩ ndũgũgĩtonya nyũmba na no yaku na mũciĩ no waku tũgĩgĩkoma twakoma rĩ rũcinĩ twokĩra rĩ Simon ndonire nyũmba yakwa ĩgarũrũkanĩte kũgarũrũkana atĩrĩrĩ no tũratonyera mũrango ũyũ haha ndonaga rĩu tũgĩtonyera mwena ũyũ real kana kũrota real mũndũ ũcio ndaninire ndagĩka 2 mũndũ ũrĩa akĩdisappear from azina kevanish what do you mean akĩdisappear nuona mũndũ ũcio rĩrĩa adisappear rĩ andũ athia nĩ guru manjĩria haya kumbe ulikuwa unaona mtu Yes, nĩndakũgeithia mwĩroreri wakwa kũrĩa guothe ũrĩ karibu sana thĩinĩ wa platform ĩno marĩtwa makwa ngetwo Simon K na ndakũnyita ũgeni na thengiũ nĩ gwĩtĩkĩra kwĩrorera na gũsubscribe wĩyo subscribe ĩte kũrĩa guothe ũrĩ andũ arĩa mwĩ gũkũ Kenya diaspora asanteni sana na shukuru sana kwa support yenu no ni support thĩinĩ wa platform ini ici ciothe YouTube nĩguo gũkũ tũrĩ you can subscribe and make sure no ahinya the notification bell nĩguo da upload any content you will be notified no ni follow on Facebook TikTok and Instagram everywhere so karibuni sana na itana introduce mugeni ũrĩa ndĩnake mũthenya wa ũmũthĩ wĩtĩkĩre ngwenderie broti ndĩna cio courtesy of Tayari Lands and Housing na ndĩna broti ndĩna cio kũrĩa just few minutes from Emali like 30 minutes kuma Emali ũgũthiĩ kĩndũ ndagĩka 30 na broti cio gũtinangĩirie kana ũtinangĩirio in terms of eka ĩmwe tũrakorwo tũgĩkwenderia ciringi 400 mũndũ ũrĩa kũgũra cash na mũndũ wa installment nĩ 450 wigire deposit ya 100 balance you pay in 6 months na nĩ mĩgũnda ĩ handũ hega mũno kũndũ ũngĩrĩma nĩ kũndũ kwega piu ũguo ũngĩenda ku invest nĩ gũkũhe namba itũ ya thimũ andũ arĩa marenda broti cia Joska twĩna Joska kũndũ gwĩtagwo Ndobo-inĩ nĩ broti cia 50 by 100 and 600,000 Kenya shillings deposit nĩ 100 wenda kũrĩha na installment na total ĩgũkorwo 650 andũ arĩa mũkwenda kũigithia mwena wa Isinya kwĩ broti cia 450 andũ arĩa mũkwenda kũigithia mwena wa Kithioko ndĩna broti ndĩnacio Kithioko itaninĩte cia ciringi 180 na nĩ broti ciĩ hakuhĩ na rami mũno cash na installment nĩ 200 deposit 50,000 balance ũkarĩha na mĩeri 3 nĩ plans njega mũno iria ũngĩkorwo ũkĩrĩha nacio so wĩ karibu sana namba ya Tayari kana ĩrĩa ũngĩhũra nĩ 0715999909 na ona nĩ ngũraga na ũnginyĩra 0724333313 mwĩ karibu sana so ndĩna mũgeni wa Jerera mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ ngwenda tũthikĩrĩrie rũgano rwake na oho nĩ nyendaga kuga maũndũ marĩa kwaria mũgakĩmenya ti mũrũgamo wakwa nĩ mũrũgamo wake we mwene kĩũmbe so karibu sana mũgeni wakwa nĩ ũgũkĩrora kamera ĩno yaku ũgeithie roreri kuma hau tũthikĩrĩrie rũgano rwaku kuma gũciarwo kũrerwo na ũrĩa ũkũrĩte karibu sana asante sana Simon nĩ ndakũgeithia we mwĩroreri na mũthikĩrĩria wa TV ya Simon hamarĩtwa makwa njĩtagwo Jane Wangui kuma Loitoktok aha Loitoktok handũ hetagwo Ngaria Rũngena hau niho ndoti gũciarĩrwo hau nĩ kũrererwo na ngagĩthomera hau harĩa ndagĩthomeire gĩthomo gĩakwa kĩnini rĩu niĩ njũkĩte gũkũ gwa Simon nĩgetha tũcie rũgendo rwakwa rwa mũtũrĩre ũrĩa ngoretwo ngĩtwarana na Ngai nĩ ngoretwo ngĩgerera
kahinda karito na Ngai nĩ akoretwo mwena wakwa na nikio ndauga njuke tucie tondu hahota gukorwo he mundu umwe kana andu eri mangithikiriria na ringi makorwo ni mekuigwa kiugo kingi mateithia niguo tondu rona nie ngoretwo ngirumirira guku gwa Saimo na ni ngoretwo ngiteithika muno ni ahunjia aria moka guku kana ona aria moka gushare rugano rwao na ngigwa nie to ningera ngoretwo ngigerera maundu maritu ngaigwa ni ndiromiriria uguo nani ni ngaigwa no nyende kuruta kiria maundu maria ngereire no gukorwo he mundu ragerera sawa tuthina mbere riu nie njiarirwo itura ritagwo Kamae Kahawa West hau niho ndaciarirwo ha Kamae ndagiciarirwo hau mami ni akihikite na riu ni haria ndakimenyeire ndekorire itari na baba no ngikora ndi na mami mami witu ni aumite gwa baba witu na riu ni ngikora ndi moko-ini ma cucu na mahinda macio niguo riu mami witu agicokire akiuma riu hindi yo igana atia riu hindi yo ndina miaka 2 niguo riu mami witu akorwo makwa baba na akindiga moko-ini ma cucu uria ndagikorire riu ndaigua rugano rwakwa riu nie mami witu agigithirwo itugitu athirwo itugitu agikuo ni brother yake na agigithie ku na ningi gituika ni mami witu ni abatara nigetha akakindere na uguo niguo ndekorire moko-ini ma mami witu Saimo riu mama wanyu athirwo itugitu riu mami witu ni agithirwo itugitu witu ni brother yake na atuikanie kuikaria riu agithondeke muturire wake niguo nie Saimo ingihota kuheana uria ndemenyire no njugire ati ndemenyire ndi moko-ini ma cucu ngiririkana ndikairitu kanini na mahinda maria ndokire kwi mami witu na tukirika mami witu ni arika kundera maisha ma single mother ni ndagereire kahinda karito tondu riu ukurera eika tondu riu ekundera enyika ni reke njuge Saimo ingitua kuheana uhoro wa gukura gwakwa no njugire ni ndiathomire kana ni ndagithomire hanini tondu ndakinyire class 7 ndakinya class 7 riu hindi yo wina ku riu hindi yo twirwo tok ni ndakinya class 7 riu kuma haria class 2 haria ndakorirwo ubi ngiambiriria kuona maundu ri tondu ni ndari mukuru ri ndahanire ni ndakorirwo ona ngithiaga cukuru ni ndari na thina muingi tondu maita maingi ni maria itathomaga ni ndathiaga o kuhinga cukuru urarega guthoma niki ndiraga guthoma tondu ni ndakora mami witu ena thina na thina uria ndakorire naguo ni atiriri ndakorwo ndina miaka 5 miaka 6 ndakorwo riu nginya kurima ni ndirahota kurima wega ndirathi mugunda ngarima ngatigirwo miraini ya kurima ringi mami witu ni athire kurimia cibarua na mugunda ni ithu arorete iguru riu ndakorire na situation iyo na Saimo reke ngwire kahinda karia ni ndakorirwo ndi cukuru nie ndi ciana iria itathakaga niki nie ndi thaka ni kuga atia na ngikura tondu mahinda tutiari tondu Saimo nini ngutaha mai ndambiririe gutaha mai na gabuyu kamwe karia karita 5 uguo na ni kundu kuraihu turataha mai ngathi ngataha ngacokera ngigithii no ndiragikura haya cukuru nayo ri ni twathia ringi tukaingatwo mami ndari na mbeca cia guturihira cia kundihira na hakiri ona ngi mithutha wakwa tondu ni ndakiri mukuru riu reke njugi atiriri ni twagithirie uguo na no ndiragikura na turi haha kuingatwo ri na no ndiragikura ri ni ndambiririe guthi gibarua ndina kindu miaka 8 guthi marimia na gatagati-ini kau ngiririkana ri mami witu ni akorirwo o gacagaca-ini gaka wonaga kandu makirera ciana mari aika me either single mother kana single father ni macemanagia no ritu koragwo wiho naguo na no kitangiaga kujaji muciari ni undu wa ni kwa guthoma na nyendete githomo tondu nie Saimo reke ngwire nie ona ngiagaga guthoma uguo nie reke ngure cukuru ngageka ukigerio na ni ndahitukaga na ni ndaturaga nyandikaga noti ciene
itora ciana iria twathomaga nacio ri mathi cukuru ri ndokaga ngagira ibuku ngoka ngakobia noti utuku tutigetiete kindu wiki igiri ri hau niho ndonaga he mami ndureke thi cukuru ngagithi cukuru indo na muciari ndaragutindirira muno horo wa cukuru ni oi wi cukuru no ndaragigutindirira muno no arimu ni makimenyete ukiona Jenia oka cukuru cukuru ni kuhingwo irahingo haya ningi muthenya wa kuhinga ningi ndakoragwo ningi ni uheirwo mathaa muri hinga thaa mugwanja maita maingi twahingaga thaa thita thaa mugwanja-ini riu ngagikora na kuo wira no ukinjitireire uwe na ihinda ria guthaka kana ihinda atiriria mwana eragwo ati ni egwikara nginyeke uwe ndakoragwo ndi busy uwe ni ndakorire ndi busy ni somehow ngikwira uhoro wa ithako kana uhoro uria mwana akoragwo maundu-ini ma wana-ini uguo kana gikeno kia wana-ini gigikora uguo mami witu ni agithirie uguo mirereri-ini yake agicemania na mundu na riu iyo nayo ni story ingi ayo tutigukimihutia ni akahinda kangi na hario hau gacagaca-ini ni tukikirika riu mami witu ni twahana ta tukuremano no tigukiremano tukuremano tondu riu mundu uyu ni ndendagwo ndimwite baba uyu wahikania uyu tikuhikania tondu ari na atumia eri mundu ucio mundu ucio no nie ri ni ndakoragwo ndi mwana ureciria muno urona na mbere we niwe wari kiria ni ndari first born riu ri ni ndeciragia atiriri ni nyendete guthoma niki gitumaga ngatura tuingatagwo nie na ciana citu na muthuri uyu woka gwitu ri na ni araraga gwitu ri ni ta baba witu ri ciana ciake itingatagwo riu ndeciragia no guthoma marathoma to ni amenyekanite ni akagira mabasari kiugo akirihira ciana ithu tutirakirihira riu gatagata-ini kau ri hena undu watonyire thiini wakwa ndirio munini no ndierire mami na undu uria wandonyire ni atiriri Simon ni ndeciririe atiriri nie ndakuhoya Ngai ingikaneneha ndikanae kugia muthuri wina mutumia ungi ucio niguo undu uria wandonyire na tugigikara na muthenya umwe mami witu ni akinjirire Jeni ni ndirenda atiriri muthuri umucoke kumwita baba riu Simon nie hau niho thina munene uria wakiumire wakwa na mami tondu ndakimwirire nie ri ndungimwita nie ndingimwita baba tondu ariri ndagiturihagira cukuru ndatuteithagia no aciari atene ri Simon makoragwo mwana ndangiugire undu ni kwirwiragwo nie Simon bara ria ndahurirwo ndahurirwo bara ginya andu aitura niyo metire cucu witu ari o Nairobi nake mama witu agigikinyirwo ni riboti ari haraya tutikaraga itura rimwe agikirwo riu ri nyina wa ng'ani ari ni arahura mwana muno na mwana ucio ni murwaru cucu agigikinyirwo riu cucu riri akinyirio riboti reke njuge cucu araire agiuka tondu cucu ni tanyendete na cucu no kungua nguire tondu ni akinegenirie mamu na ikimwira ndugubara na riu tugigithii na cucu githomo giakwa gikihana nikianjia kurehe thina Simon tondu cucu riu ndagukurihira tondu riu cucu nake kuria riri nake guka no amugiaga nake guke na atumia eri riu na tondu cucu arangua ri ti ati ni kugona kuria gwake ni ngugithi guikara wega asa no arangua tuhane tondu nake mai mamu ingitua kuga ri to riu ni hindi ngikimenyete uguo ri ngucia ni ta pressure ya mundu akirere wika akahana ona bara te uguo githeba depression ni ndagithire na cucu witu na tugigikaikara na cucu witu twaikaikara mamu ningi agicoka akiona acareke Jeni acoke mucii ngicoka gwitu mucii riu hindi iyo ndigucoka cukuru ni ndagituika ndi wa cibaro wa guteithia mai mamu no ni Simon reke njuge ni ndari o mwana mwathiki na ti kwigathiriria ni ndari mwana mutiiku na ni ndendete mami witu muno na
uguo na riria gwatuikire ni ngucoka kwi mamu rio na hurite na ni ndaigua ni ahurite bara nene kundu ndagite ironda mwiri na gwikinya ni ngucoka to ni nyendete mai mamu ngicoka ni Saimo undu uria wiho ni ndagikaikarire mucii riu ngicoka ngiona samai mamu ni arateceka tukiaria na ngira mutumia ungi wari wa itura ritu atiriri ngimenya uria guthiagwo wira tondu ndikiri cukuru ri riu hindi wigana atia riu hindi ndina kindu miaka 14 ingimenya uria guthiagwo wira wa kwandikano ri ni no thie akinjuria Jeni no wende no nyende nyone kana no njike atia no hote nginya guteithia mamu okay akinjuria riu ri ndu guthoma ngimwira nie ndihota guthoma riu tondu githomo giakwa ni kihana ta giekire atia ta kia rehire thina ni magiikarire riu niguo ndagicokire ndi hau ri mutumia ucio wa itura ritu ri agigithie akiona wira agioka akinjita ngithii wira Nairobi ngithi ngiandikwo wira wa nyumba Saimo wira wa nyumba uria ndandikirwo ndacemanirie na mutumia o wale wa itura ritu no magikaraga Nairobi magathamira Nairobi na mutumia ucio ni aherithirie muno ndiaheagwo gia kuria na ndirio mwiritu munini utamenyerete uhoro wa maundu ma wira wa nyumba kana kino ni ndakirutaga wira utoria ngirutaga gwitu no ru nie gukinyonia uhoro wa gukiruga ki tumirugire ya gwitu na ya kuria ri nitiganite mutumia ucio ni aherithirie na magikinyiro handu makinyitithia makunyitithia niki manyitithia ni riri nie ri ni ndatua itua atiriri ndigũikara gũkũ tondu ndiraheo irio Saimo na ni huragwo mutumia ni ahuraga na riu ndiũĩ ũrĩa ngwĩka ũndũ ũrĩa ngwĩka ngĩciria na meciria makwa nguoya nguo ciakwa ngweterera mutumia oke wona oka rĩ tondu ni ndamũroragira ciana ciarĩ igĩrĩ rĩ ndigũtiga ciana ciake ũguo eguka wona oka rĩ njoe nguo ciakwa na ndikũmwĩra tondu ndakoretwo ndatonywo ni guoya wa uria ngikihuragwo na ndarora muthuri wake nake ri mari o hamwe uguo ndiri na mwena ndirahonokera nie Saimo ni ndakiumire na riria ndaumire ndija wa gate na gatukuo twakwa na karatathi ndija wa gate ri nake muthuri wake uyu agioka na ngari akinyona akinjuria Jeni wathie ku ngimwira ndirenda kuthii mucii akinjuria atiriri nyina Brian ngimwira nyumba ni wamwira ni urathie aca ndinamwira ndiahenanagia aca ndinamwira akinjira gicoke nyumba tugicoka nyumba nake ria twacokire nyumba ri Saimo ni ndahurirwo na mahurire manyumbanire muthuri na mutumia Saimo muthenya uyu ngimenya riu ni hindi njuraga Saimo niguo ndorire muthenya uyu ngiri ngumatigira ciana ciao to ni ndari muhure muno na reke ngwire Saimo kuma kuria ndaumire uguo ndacemanirie na mutumia akinjuria we wathie kukairitu na ndirakuonete ni uruta wira guku na nyina Brian thaa ici akoragwo wira ngimwira nie ni ndathie na ndathi gwa cucu witu akinjuria athi gwa cucu wanyu ni ukumenya o ndagika iyo ri muthuri ungi agioka na nima ni ndari muhure tondu ndatundite mwiri Saimo ni mahurite matari na tha uguo nie kireke ngiuge ndietikirire gucoka no ndagika iyo muthuri akihurirwo thimu agioka akiuma wira-ini na agioka ni ageririe njoke gwake na ngirega ngimwira riu ni mundu ari borithi ni ndirenda guthi borithi ni hari na station ya borithi yari hakuhi ku ni kuo ndatwarwo agithia akiuga hingirwo ni nguiyite na ni njiete mbia ciao na ni nguraga riu ni statement ire andikithirie ni Saimo aria ndakorire madamu umwe na thigari igiri no mandora ri karatathi karia ndari nako ri madamu akinjoya na kiagu icio ngirorwo kani ngukiyite madamu agikora ndiekete atia agikora ndiete agicoka akiona riu mundu tondu gwiciria ni akoretwe na tumacira githemba ku tondu thutha-ini madamu ucio ni acokirie akinjira wewe kama tutakuondoa hapa utaweza kukubali
uende tutafute vile utaenda kwa shosho yako ngimwira ni tafurahi sana riu onoka ni agitigirie akiuga muthenya ucio ni akiugire hingirwo na gugituika ndare cero na Saimogo agikinya utuku kindu thaa 5 ni ndokire ngihingũrirwo ni madam ucio na tandu aikaraga hau ri ngithi ngikirara gwake riu ngienda gutinia story yakwa iyo ri nie ni ndagithira gwa shosho wito na ndathi gwa shosho wito reke njuge ndiari no ndungi na ndiri gugugitigio gutigithia go cibarwa tondu ni Nairobi Kahawa West hindi oni tene na ikaraga Soweto riu ngira shosho atiriri shosho handu ha njikarage uguo ri na guku gutiri cibarwa ta kuria gwitu ri kaita ngiambiriria kwendia karia akijira ni ukwendia jeni ngimwira ni ngwendia shosho ni ukumenya reke ngutware muthenya umwe ukamenye akindwara kundu gwetagwo Makiu ngagiraga iria ku riu ni ndokiraga utuku na ni ndari kio muno tondu ikaria kau ni ndokaga na ibuyu igire na ngendia na gagathira ngithii uguo ngendia iria ngikwandirendia iria ibuyu 4 ngagura igire rucini ndathi kugira iria ri ndagiraga ibuyu 4 igire cia rucini na igire cia hwaini ni ndakiendagia na igathira na ngona ndirahota gutumira mami witu ona mbeca cia cukari na ngiona riu ni ndarika kwambiriria kwigurira nginya tukuo uguo na twi hau ri susu witu akinjira atiriri twanina kindu ta mieri 3 jeni ni ndirenda tuthi tugacere gwa tata wanyu na guku kundu gwitagwo Naivasha itura ritagwo Godi akinjuria ni uri wa biasa ni ukwenda tuthiireke tuthie tugigithi na susu twathi na susu tugikinya gwa tata kugwitagwo Godi na tata kuringana na uria maririe na susu ri agikigwo ria ni ngikaraga gwa susu riu agikira susu atiriri kai utangireka jeni ikare guku na ni kuri magio andu ni mathiaga magakuo na marori magathi makerimiria na tandu tata nake ni ari na iritu akio ari kare akwari akinjira ni akimwira ni marithiaga na cera wakwa makarimio na akiageka atia ethukumire ngiurio ni ukwenda ngiuga ngirwo na menya ni wira murito na ni wira utari wotheru riu ri tondu nani ni ndakiendaga no ndirakienda gwethambia na ni ndiraigua ni handu ndiriona ciringi ndikuria so agigicoka na Nairobi ni ngigitigo kuria Godi riu ndi hau mienjera-ini yakwa ya waru na kutwagithia cibarwa ri hau niho ndokire riu ngicemania na mwanake riu uria wari ithe wa ciana ciakwa na ngicoka thutha hanini Saimo riria twekire ati riria tuthiete ta wiki imwe kwenja waru ngira cousin yakwa twathia ngari imwe nao ngira cousin yakwa ni ndiraigua nyotire ni mai akinjira ti uhoe kuria ni tuhoyaga mai riu ni ndari kuoya akinjira na ndugetigire ni ngithi kuhoya mai macio Saimo ri ni ndaiguire atiriri ngigua atiriri ati riu jeni ungihika kundu ta guku ri kuhoya mai no uhote guika ndirakinya asa ungihika kundu ta guku no uhote guikara ngiuga atiriri to ni undu ndaigua ngiuga ni ni Ngai ndukanetikire hike kundu ta guku ni meciria no njugire ni meciria hihi ngigithi na ngikihoya mai na ngikiheo ndakiuma reke njuge ni twacokire na ni ndacokire na ngienja waru no cio githira uguo na tukite ringi wiki imwe thirite ri tugicoka ningi ukuria no kundu kuu ndakirio mugeni na kundiui andu na ni ndakoragwo ni ndiri andu aria Saimo matari itheru na andu ndiakurite njui uhoro wigi itheru na anake kana ndakurite maica makwa ona mahinda macio ndi Nairobi reke ni njuge muthenya umwe ni twagithire kwenja waru na ngari igituika ni ndatigwo tondu ndungiakinukirio tarikiirio waru ciaku na ngikora ni ndatigwo ni ngari
na mucio uyu ri no mucio o uria ndokite kuhoya mai no ni mucie munene oguo na riu ni nyumba ingi no mucio mwe na ndi mugeni muno ku riu mwana kiumo waku akinjuria atiri we msichana badala ya ukae hapa ukisikia baridi twende huku uende ukafanye nini ukakae huko uongoje gari ikuje na ndatigetwo nyika Simon ndio andu othe ni mathire ni ria ndagitonyire ku ngikora he kundu guku ri kwina mutumia uragia mwana riu ni ri o hindi ndatonya ri mutumia ucio nake niguo arohoka riu ri me haha maretha tugwikate mutirehe nguo cia kunyita mwana cina riu cuko ria ndari naguo ri ndanyitire ngimanengera riu ria ndamanengerire cuko ucio Simon ni ndaiguire ngemi nyumba atumia na kwaihurite atumia na ndi muiritu munini no ndirakirio na guoya makiuga ngemi makiuga ha o muiritu no wa mucio we wako muiritu riu magikia njariria kimera ndi waru itu no ndirakiaria nao muno makijuria riu twa makinyita mwana wao na suka makijira no ugo wanyita mwana uyu na suka uyu waku mwana witu wewe wa mucio uyu undu cio ndiakiwoire ndiawoire yani undu serious kana undu ngigacoka kuhanika thutha-ini na Simon uhoro ucio ugigithii uguo na riria ndatuire kumare ni ndamerire mahe suka ndamera mahe suka manjirire atiri suka tutingwe kunengera tondu riu wewe wa mucio riku no ni uhoro ucio ni wandigithirie ono muthi uhoro ucio no wandigithirie na ndiagicokire kiria tunginya ni andu itakiui gutindanira na uhoro ucio na ngigithii gugituika ni rara kwa mutumia mwene ku tondu mutumia uria wateithanagia kugia ciana ri ni mami wa mucio ucio ni wateithagia atumia acio kugia ciana ku mutumia ndangiathire thibitari asa riu ni Simon reke ngwire tugigitigana uguo kumbe mwanake waku ni anyonire uria wa kiti ati agicoka owe nowe ukunyuma na thutha riu ni amenya ni anumirira ni ona kuria njikaraga no ni nduika ni arauma na thutha nani ni agicokire uguo agithia kinjariria finally ni ndekorire mucio ucio na ni ndekora ni ndahika riu mucio ucio ndahikio ni mwanake wa mucio ucio tondu ni mucie wari mucie munene anake mari anake 11 uria mukuru riu ti uria mukuru ari wa gatano muico ngikora riu ni ndakihika na rira ndahikire mucio ucio reke njuge ni riu hau niho ndacemanirie na maundu mari maritu tondu ngihika ri ni uria muiritu agithia magakiana na mwanake gwetwika riu ni agitwika ni arigikara uguo niguo twagithiire uguo magicokire magithi gwitata ngimera riu ni uko ni guikara guku kwanyu no muthire gwitata mukimwire nigetha akiririe mai mamu nake mamu itu akimenye ni twathire gwitata na tata agikirwo no tata ndetikirire tata ni aregire na tata witu ndari undu angiahotire gugika tondu riu haha ona ni ingirenda riu ri nake mwanake uyu ri ndirona uru wake na family no ndoka ri still ndinona uru wayo na riu ni twaikara no ni twerirwo ndu mwe mumenye jeni ni gukirera mukwirera tondu riu niguo nyina muthuria kinjirire umenye ng'ania ndakirimaga na guku gwitu ni gwa kurima na ni riu tongirereirwo horo wa kurima ri no wona ni ndekiri atia ni ndakoretwo ndeka atia ni ndakoretwo nduwe sawa ndi sawa ni Simon muturira tugikiambiriria hau ndahika ndina kindu mieri 3 ri ngiririkana ri ndaiguire ndi mugunda ngirima ngirwo tiriri jeni ungigatua kugia mwana ndukanagire mwana guku no akwira no thauti ndaigua
ngĩiguai atĩ ndikanagĩre mwana gũkũ rĩu ũhoro ũcio gĩkate na niĩ rĩ ndaikara rĩ ngiuga atĩrĩrĩ niĩ tondũ ndinamenya nĩkĩ gĩatũma njigua ũguo rĩ rĩu ngĩcoka ngĩra Ngai we Mwathani ũmenyaga maũndũ marĩa marĩ hitho-inĩ rĩ kahinda kau gakinya we nĩwe ũĩ ũrĩa ũgeka nani haha ndatonya kĩhiko-inĩ rĩ niho rĩu ũhoro rĩ wa maũndũ marĩa nyonaga rĩngĩ magĩthiĩ ũguo ngahingĩcana namo tondũ haha rĩu nĩ ndamba nĩ ndarĩrio nderwo ngĩgatua kũgĩa mwana rĩ ndũkanae gwĩka atĩa kũgĩra gũkũ na ndiũ ũrĩa ngeka no finally reke njuge kahinda ga kũgĩa mwana rĩrĩa gakinyire Ngai no wagĩũkire ũrĩa ũkire no ingĩtua kũheana ũhoro ũcio no njuge atĩrĩrĩ Simon nĩ kĩrĩa hĩndĩ ĩno ndarika nĩ kũgĩa mwana rĩ ndĩ kĩndũ mĩeri-inĩ 6 ndĩ na ndarĩ nĩguokire mũtumia mũnabii na mũtumia ũcio augĩte umĩte mwena wa Kinango wa Kinangofu na agĩũka akĩũragĩrĩria rĩtwa rĩa mũthuri wakwa na rĩrĩa okire kũrĩrĩria nĩ akiugire nĩ agĩũkire na agĩgĩkinyia ndũmĩrĩri akiuga atĩ Ngai amwarĩria mwĩra atĩrĩrĩ mũciĩ ũcio ndigatũra rĩu mũnabii ũcio rĩ nĩ twakĩaririe nake na tũraria nake twĩ hamwe na mami rĩu na mũthuri na niĩ ũguo rĩu niĩ ndiakĩmwĩtĩkirie tondũ kĩrĩa gĩatũmire nyambe ndirege kũmwĩtĩkia nĩ hahaugire atĩ ndigatũra gwakwa na hĩndĩ ĩno ndahika rĩ ndahikire na ngoro yothe na ngĩtuĩka ngĩhana mũciĩ ũyũ nĩ ndatuire nĩ wakwa na nĩ ngũrũmia mũciĩ rĩu nĩ ndahanire ta ndaga kũmwĩtĩkia no rĩu agĩcoka agĩkĩnjĩra weri Ngai arauga wĩ mũritũ na Ngai arauga nĩ ũkagĩa kahĩĩ ũkuĩte kahĩĩ rĩu rĩ ngĩmwĩra rĩu rĩ kahinda kau gakinya rĩ nĩ ngĩtĩkia warĩ mũnabii wama na nĩma nĩguo ndamwĩrire rĩu kĩreke ngiuge ngĩgĩikara ngĩkĩgĩa kahĩĩ ngĩkĩgĩa kana gakwa kahinda ga kũgĩa mwana wakwa Ngai nĩ athondekire ũrĩa athondekire tondũ ndekorire ndinagĩra mwana ũcio ndagĩire nja na njĩra ya kũgĩa nja mwana nĩ atĩrĩrĩ mahinda marĩa ndarwarire rĩ na ngĩrara ndĩ mũrwaru Simon rĩ rũcinĩ ngĩhona niĩ rĩ na tondũ maĩ nĩ gũtaha twatahaga rĩ ngiuga reke njoe mũtũngi ngagĩire maĩ rĩu rĩrĩa harĩa twathiaga gũtaha maĩ na haitũ rĩ nĩ handũ haraihu ũguo gũthiĩ ũrĩa ndathirio kuma mũciĩ wa gwitũ rĩ mũgũnda wa gwitũ rĩ hau noho ndanyitĩirwo nĩ ruo na mũciĩ ũrĩa warĩ hakuhĩ nĩguo ndatonyire na ndagĩka ngĩgĩa mwana ũguo ndiagĩrĩire mwana ũcio no nyina mũthuri ndakenire nĩ ũhoro ũcio no nĩ arakarire tondũ ndakorire ahete mwana rĩu ahete mwana rĩtwa rĩngĩ rĩu nĩ twagĩirwo haha ndagĩra mwana ndacokio mũciĩ ndagĩkorire akĩnjĩra nyina Nendoga nĩ woka nyina wa Nendoga nĩ ndũ rĩu Nendoga nĩ rĩtwa rĩa nĩ ta rĩtwa rĩa kũnyarara no nani ndiamenyire tondũ nĩ ta gwĩtanio mwana na kũu aciarirwo nĩ ta kũndũ nduka-inĩ niĩ Simon mũciĩ ũcio ndaikarire ndambanĩrĩria na thĩna hau na ngĩkĩgĩa kana kau gakwa o wega ngĩkarera na njikarĩte kĩndũ mĩeri 4 rĩ ningĩ tũgĩgĩthiĩ tondũ ndiaikarire mũno nyũmba na Simon reke ngwĩre ngometie kana harĩa rĩ kũu nĩ gwakũraga waru ikaraiho ũguo nyina mĩrĩire ũguo ngĩhe waru tĩri rĩ nyoka yarĩ nene mũno nyoka nene yaumĩte haha ĩgakinya harĩa Simon nyoka ĩyo niĩ no njugire ndirĩ ndona nyoka ta ĩyo yarĩ nene mũno nyoka yoka yaiga haha ĩikara ũguo ĩinamĩtie mũtwe haha kũgũrũ-inĩ gwakwa na rĩu ndorete gũikia guoko ũguo he waru tĩri nĩ Ngai mwega wahonokirie tondũ ingĩaikirie ũguo hau nĩho ingĩarũmĩirwo nĩ nyoka ngĩthiĩ gwĩka ũguo rĩ ngĩona nyoka ngĩrũga harĩa rĩu niĩ nĩ ndirikanaga ũndũ ũrĩa ndaugire atĩrĩrĩ ndaugire Ngai ĩno kweri no nyoka ngira Mwathani angĩkorwo ĩno nĩ nyoka ĩthiĩ kũrĩa ĩrathiĩ no korwo ti nyoka ĩikare hau tondũ no ĩgũkua niĩ ngĩoya mwana ngĩrũga nake rĩu harĩ na mũndũ wahĩtũkaga akĩnyona akĩnjũria nĩ nini mama
ngimwira kuna nyoka kubwa sana iko hapa, hebu kuja uone. Ndio yagiuka. Rĩrĩa okire na nyoka ĩrĩa rĩ, akĩnjĩra hii hata mimi siwezi ua. Rĩu nyoka nĩ ikarire ĩtoro. Ĩikarĩte ũguo. Na mwana hau. Mwana rĩu nĩ ndoya mwana. Ndauga yũgũkaga harĩa mwana uma. Harĩa niĩ ndĩ. Ndinathi he mwana. Yũkire harĩa niĩ ndĩ. Rĩu niĩ rĩrĩa ndekire atĩrĩ ndakĩrũgirio kũu na mwana rĩ. Na ngĩkĩa mwana wakwa mũndũ ũcio akĩona ndarũga rĩ nĩguo acokire agĩũka. Agĩũka akĩona nyoka ĩno ndingĩhota kũmĩũraga. Athire agĩetha arũme ana magĩũka marĩ andũ atano. Nyoka ĩyo nĩ mageririe kũmĩũraga no yarĩ nyoka nene. Ona no yamagire. Rĩu nĩguo ndagĩka mũico ndaiguire manjĩra atĩrĩrĩ makĩnjũria we nĩ ũĩ gĩkĩ nĩ kĩ ngĩmwĩra niĩ ndiũĩ akĩrĩ nyoka. Makĩnjĩra nyoka ĩno rĩ nĩ nyoka nene mũno na nyoka ici nĩ nyoka iria irĩithagio. Rĩu niĩ ndikiũĩ nũ wakĩrĩithĩte kana kũrĩa yakiumĩte. Niĩ yakĩrĩ nyoka ũguo. Niĩ nyoka ĩyo yoragwo ndarotaga rimwe ũtukũ na nyoka ĩrĩa ĩroragirwo. Ngathitũka ngokĩra. Niĩ Saimo reke ngĩkwĩre ndikarire mũno. Rĩu nĩ twarika kwanjia kũhana mũthuri ndara tũtiragiana no nĩ ũraigua rĩu nĩ arika kwanjia kuma nja wa kĩhiko gitũ ũguo. No ndiakĩmũragia tondũ niĩ ndĩkĩhikĩte na ngoro yothe. Na rĩu mũciĩ nĩ tũrikire rĩrĩ Saimo. Mũciĩ nĩ tũrikire kwanjia kũgĩa kagũkũ, twarika kũgĩa gabũri, nĩ twarika kwanjia kwĩhana nĩ tũreyũkĩrĩria ũguo. Nĩ tũrathi ciĩbarwo ũguo. Rĩu rĩ niĩ nĩ ndetendete mũno nyina wa mũthuri. Na niĩ reke njuge gwakwa na gwake nĩ gwakuhanĩrĩirie. Niĩ nyina wa mũthuri kuma rĩrĩa ndagĩire kana karĩa gakwa ka mbere na ngĩgĩra njarĩ niĩ ahanire ta arakara. Na kumanagia na hau akĩhana wendo ũrĩa twarĩ naguo harĩa mbere ta tinatinia no kaigua kwĩna mĩario araria naku no niĩ ndiatindanagĩra. Niĩ Saimo ngĩgeria gũtinia ũhoro wa story yakwa no njugire atĩ thĩinĩ wa mũciĩ ũcio maũndũ marĩa ndageragĩra ũndũ wa mbere nĩ ũyũ. Ndagĩa kana ga kerĩ. Rĩu ningĩ nĩ ndagĩa ihu na ndagĩa kana ga kerĩ. Kũgĩa kana ga kerĩ Saimo harĩa atĩrĩrĩ ndagĩa kana kau ndĩna mĩeri 7 nĩ anjĩrire akĩnjĩra njĩri. Na tondũ mwana wa mbere ndwagĩrĩire gũkũ rĩ ona ũyũ waigua ndũkagĩra gũkũ ndirĩ na thĩna nawe. Ngĩmũria mami nĩkĩ gĩatũma uge ũguo kaĩ ngũhĩtĩirie. Akĩnjĩra aca ndũhĩtĩirie no rĩu rĩ o ũndũ ũrĩa ũngĩigua nĩ ũkwenda gwĩka no wĩke. Rĩu niĩ endaga tũhane ta tũgũtonya na inegene no nĩ tũtiakĩnegenanirie. Ũhoro ũcio nĩ wagĩũkire na ngĩkĩra mũthuri. No ndiakĩmũcokerie no niĩ rĩrĩa ndaikarire thĩ rĩ nyũmba rĩ ngĩciria ũhoro ũcio no ngoro yakwa yacokirie atĩrĩrĩ ngĩiguithĩkana thĩinĩ atĩrĩrĩ atĩ Ngai ũrĩa ũteithagia nyamũ cia gĩthaka rĩ nĩ akandeithia ingĩkaga mũndũ wa kũndeithia. Saimo nĩ ndagĩthire na gũgĩkinya ihinda rĩu rĩa kũgĩa mwana na ngĩkĩgĩa mwana. Na kũgĩa gwakwa kwa mwana ũcio wa kerĩ Saimo reke ngwĩre niĩ ndagire mwana ũndũ itarwarire. Kũrwara ndiarwarire ũrĩa atumia makĩrwaraga tũgĩkĩheo ciana. Na niĩ Saimo rũcinĩ mũthuri agĩũkĩra ngĩmũharĩria agĩgĩthiĩ wĩra no mũthenya ũcio agĩthiĩ wĩra ndakuire nĩ atwarithagia ngari ndakuire license ndakuire warĩti yake akĩriganwo nĩ kũriganĩrwo ariganĩirwo agĩthiĩ. Rĩu rĩrĩa athire rĩ niĩ kuma kumumagaria gũkinya hau njarĩ agĩthiĩ nani gũcoka rĩ Saimo gĩtĩ kĩrĩa ndaikaririe ũguo gũkĩrĩria gĩtĩ kĩu thiĩ na nja ngĩigua nĩ ngwenda gwĩteithia. Gũkĩrĩria gĩtĩ ngĩigua nĩ ngwenda gũthiĩ nja gwĩteithia tondũ bata tũragĩthiĩ nja. Rĩrĩa ndakinyire mũrango-inĩ rĩ ngĩigua aca nĩ ndanyitwo magũrũ. No ikũigua rĩu magũrũ matirathiĩ. Rĩu ndahana ta mũndũ mũhatĩke mũno. Rĩu hakiri ikĩnjĩra atĩrĩrĩ kahota ngĩcoka na thutha ũthiĩ wĩteithĩrie karatathi karĩa keho waragĩra mwana. Saimo kumbe nĩ Ngai ũrandara na Ngai nĩwe ũharĩrĩirie tondũ rĩu mwana ũyũ nĩwe ingĩathi gũikia kĩoro. Haya na rĩu rĩ
haha ndeciria horo wa gucoka na thiini njethe kindu gya gwiteithiria ri Simon ndagia maguru no ndautua kuga thie njari ngaremwo ni guthie bataja Simon riria ndoire karatathi ndathie kwarathi guikarira uguo no mwana wa gwire what uguo kono athie bata munene ingiathire gute mwana kiuru haya riu ri ni ndikire ndagerera ihinda riu ndinyika ndikiuyu uria guthiaga no Ngai ni akindeithirie ndu hena mundu ungi hindi okano hatire no nie na kana gaka gakwa kanini okay tondu gaka ni gakeri riu gaka gakururio na ko bado ni hindi karanjia gukinyukia uguo riu nako no gagikoretwo gokira nie Simon reke ngwire Ngai ni ateithagia mundu tondu uguo ni undu uria Ngai andeithirie naguo na Simon ngioya rurigi rwari ho rwa gitambaya ngigucia itambaya icio ciari cia ndigi Ngai akihe meciria ngioha mwana wakwa na ngitinia rurira kana gakwa ngikunja no ni wakiri na ka experience kanini kuringana na uria ukiguite riu ri ndakireke njuge ni ndamenya mwana ni akioha rurira rugagitinio no ru maundu makiria moguo ni ndiui okay riu nie Simon reke ngwire mwana wakwa ngikingirira riri na o ndagikeo Ngai ni atumanagira mundu tondu Ngai wandumanire atumia ndaheaga wira ni mokire magira na marieri mekundu ni tutitukangetie njini tondu ira ni turamonete na andu a wira mugunda magioka kumbio na ti wira mara ni maroka mateithie riu hindi no ndarenga mwana wakwa rurira ndaingirira uriri ni undu wa kimako kiria ndina kio kurigwo what next tondu ni njui he kindu kingi gibataraga kuma na gitiumite ri katia ngirugama murango-ini gwitana ndarugama murango-ini gwitana Simon ri niguo anake aria mari anini akundi maiguire ngitana na makira mami makimura mami ni uretwo ni mutumia wa riu mutumia wa ng'ania wa Paulo hindi no ndakigia kana ga keriri reke njuge he maundu maumirire na maundu maria meyumiririe ni maundu itangihota gutinda ngimatariria no raihu tondu no karugano kangi kamu no okugwetane ta mariko okugwetane tariri kahinda ndagia kana gaka ga keriri mami na muthuri ni acokirie agicemania agiuka gwakwa akihituka agithi kundu athiaga na ni atukora tukiri na atumia aria a mucio ucio na gigitwira athiaga kwa mutumia ungi gugicera na undu uria Simon wake makirie ni atiriri ni ati njira-ini igwire we aririo aigua kiaririo ri agikate aigua aririo ri akirurio wathi kwa atiganjinie murwaru akiuga ndathie na guko no agituhe rugano ruu ri atuheaga niwe waheanaga rugano ruu arikitie guthi ati kundu oya gwaigua ni kindu kiramuoya gikamuguithia okay uguo hau niho ndakimenyeire na tugikirikane tugukiaria na mbere ya ciana ciake ciothe na ori augire nini ngoragwo thuire njini no ndiko ndimenyaga niki gituma ndimu we ne guthuire uguo niguo we augire ruku no gutinia story na riu ni ndagicokire ngikora ndina maundu ndirahitukira ku no mwe wa maundu maria ndahitukagira ku Simon ni ndakoraga thiini wa kiriari wa mucie wakwa ri hakuhi na nyumba ri he handu hakoragwo utuko ndakoma ri ndonaga kiroto-ini he ikagio guo na tikiroto urio ngiigirira uguo hakeikio uguo hagacomoka mundu tari huko uguo ko riu mucie gwakwa musiru no na mucie gwakwa he handu he ikagio guo hagacomoka mutumia agoka akahura dirisha ya bedroom yakwa akanjira guku nduguikara ni ukuma riu ndiakimenyire ari tondu na thura ndamurora ndonaga no mutumia no ndiakimenyire no okay ni ndagicokire ngikora ni ndauma ku ni ndageririo kahinda karitu Simon na kahinda karia ndagerire karitu ni kariri ni ka maundu ta macio no ndera muthuri we ndamenyaga niki okay na ngikora ni ndakiuma ku na mimire yakwa yaku yari umirito tondu mucicio ni ndahanaga ta ndiunyitetie ndiwe kiria gia gutriga kuma fiu niki kira kiandirikire kuma piu ri mucio cio ri ndakinyirirwo hindi imwe nyinukite gwitu
nyinukite gwitu no igwa ninyona maundu ma mutumia uraumira handu no ndioi no riu ni twagikinyirwo rimwe tugigithie gwitu gugicera ndathie gwitu gucera Saimo reke njuge ni ndakorire ni ndaikarire kindu thiko ithatu ngigicoka rira ndacokire twakinyire utuku twakinya utuku ri kindu thaa ithatu cia utuku ri ndugugitonya nyumba na no yaku na mucii no waku kitugigikoma twakoma ri rucini twokira ri Saimo ndonire nyumba yaku igarurukanite kugarurukana atiriri no turatonyera murango uyu haha ndonaga riu tugitonyera mwena uyu real kana kurota real undu wa real fiu uragarurukanirie atia no gurorire Saimo no muthi ni atia gwathire riu ni gwakia uria mundu umaga bedroom uthiete riu wagithie na ukumira sitting room ugithie uguo ri ngikora atiri nginya nja ya gwakwa ri ti kuria ngoragwo kungi igarurukanite ina na guku Saimo ngikora maundu mothe makwa ri thutha wa kumanagia na ndagika iyo maundu makwa mothe ngiona ni magaruruka ndatua guthi na guku ndonaga ngithi na guku ndatua guthi na guku ngona ngithi na guku wikinyira nginya ndathi gutwira ng'ombe yakwa mahuti mugunda twina mwanake wa wira ri ndekoraga Saimo nyina ngiona ta nyina mirire gutua mahuti kwene mugunda wene ngoria mwanake atiri katukire gutwira mahuti katukire gutua mahuti kwene akanjira hapana si hapa ni kwetu mwanake uyu riu murathi gutua nake mahuti ni wa wira ni mwanake wa wira twakoretwo ndiranyita mwanaka wa wira riu akanjira hapana hapa ni shamba yetu Saimo ni gwakinyirire kundu nginya ni riu ndatua guthi ngonaga ndirathi na guku ni maundu makwa ngiona ni magarurukana ni magarurukana ndita mundu ngikara thi ngiciria kweli ni ndirio sawa ni ndiraigua ndi sawa no maundu makwa ni ndirona matiri sawa riu muthenya umwe ni ndaikarire ngiuga atiriri ni ri ndingihota rikenya benjehere kundu guku tondu nginya ndiramenya uria kurathi na kuria mucii ri hindi no ndirakwira thire ri gucera ri my mom ni aregire na ciana ciakwa ici riu ari nacio igire ici ndari nacio igire ni aregire nao akiuga tondu mutire mwoka guku na ndiri kindu ndona ri guku ndukuma na ni riu ngirega guikara ngimwira no nginya thie tondu ngiuka guku ri ndirokite na njira ya gutiga ciana kana guikara na tondu no uga ciana itiguthii ri ni kireke njoke na mucii tondu ni ndigite indo ndina ng'ombe ndina mburi ndina ki na mibango ndirario akija we ukoni uguthiuthie no utigane na ciana ningi gitiga ciana riu na hindi no ndirathi kuona maundu maragarurukana ri weika ndiakuite ciana cirio uguo mucio ni tawari na iundu riu ri ni ndauma kuu ri ndaikara kuu ngionaga iundu icio ri ngiona njira njega ngigeria kwira muthuri akanjira aca ni ndiri no undu ndirona ucenjetie ni Saimo ni ndaikarire na ni ndaikarire kindu ta wiki igiri ngiciria atiriri kiundu giki gitirathira mucii uyu ndahota guthirira kuo riu nini mwenyewe na meciria makwa kiria giatuma nyone ona ndiri ndona uri niki hakiri kinjire koguo aria na muthuri waku umwire wambe uinuke uthio karore ciana ugiuka ugiukaga nacio niguo ndamwirire ni Saimo uguo niguo nderire muthuri ngimwandiriciria kuinuka ngarore ciana ngiukaga nacio na ni mandaregire riria iguire ndirathi ngiukaga na ciana Saimo riria ndathire uguo niguo ndathire ndiacokire mucii uriku ucio muthuri akirika gutumaga thutha gutugira ki uguo tugagiukaga uguo yani mucii ucio kihana riu ni warika kwagaga riu mami witu nake ni aregire na ciana na akira nginya muthuri ndie kunengera ciana ciakwa ciana ici ni ciakwa tona gutire kindu ngukirutite riu ni tugwikiuma hau ngiona riu no igwa ni ndakiuma mucii utari gwiteithukia ndakinyira ciana ciakwa uguo na ndiguka thutha na ciana riu ndathi guikara na hau niho muthuri egugituma thutha niho riu ngutigira ciana ciakwa mami nake akinoga nake agikinoga na nie ngiona ati kundu guku ni ndina ciana na gutionekaga cibarwa hindi ciothe Saimo riu ngitigira mami witu ciana ngithi kumatha gucoka na roko iria
tono ngudakihikite no ndigucoka itura riu nguthi itura ringi thiage ciibarua ngirimagia ngakihota gutumira ciana ici na ngikiaria na mai mamu no gugikihana in short ngitinia story yakwa Saimore Kengwire muthuri ucio ni agicokire akigua ndiko ningi akinyuma thutha agigiuka hindi ona ni ahikanirie na story yo no ndaihu ndingihota kumiheana yothe na hau niho twarikire ningi ngigia nda ya kamwana mugicokano nake kana riu ni twacokanwo ndo njira ni ahikanitie riu ni ahikanitie no aigua ndeitura rina oka angora kungora riu haha uhoro wa kunjira Poreke ndirenda gucoke mucii kiri ngigia kahi nda ya kahi riu muthuri ucio tumanirwo nake hau akiji wagia nda mugitigana riu ni ndagia nda na ciana cikwa mami witu riu nawe ngikimwira giteithagie ciana Simon ndeguteithia ciana haya no ni na ciana ni njikaririe kinya kindu mieri 8 ngikinyirwo ni kugia mwana na ndaigana kundeithia na riu mwana ucio tugikigia ndirio nyika nake mwana ucio ndagire ona ciama cia Ngai na ndiakirwarire na Ngai agigitugitira riu ni muthuri ucio ndani na mweri umwe ni okire na ni ndambiririe guthi ciibarua ndina wiki 2 tondu ndiebangite undu oro no umwe riu thutha wa kugia ciana riu thutha wa kugia mwana uyu wa gatatu na iria 2 cikwa mami haya riu ni ndani na mweri umwe niguo agiukire oka kunumirira ri niguo ni ndatuire itua okire mathaa ma hwaini ikora ni atigite mbeca ciringi 5,000 ndu atigite ku kwa neighbor 5,000 na agiuka na agithie kumbe ni egucoka okio tuku riu riria okire utuku ri ni Saimore ciria riria rianyitire muthuri ucio ndiamwirire uru na ndiri undu ndamwirire no ni ndaiguire kuringana na uria tutwaranite nake na ciana iria cigwitu no iranyaririka ri Saimo nigu ndatuire itua ria gutigana nake hau niho ndeciria riokire rikinjira ndukahutie mbeca icio kite nacio na ndukaende uhoro wake tondu mundu uyu no gukwananga gukwananga mbeca icio nacio tigeire neighbor riu neighbor nake riria iguire muthuri ni yoka agigiuka agikitunengera mbia ngimwira munengere anyitire Saimo guo niguo akikioya mbia nake agikia muhuko neighbor agikiuma agithie neighbor riria athire ri agikinjuria mbeca ri warega niki ngimwira sadiri na uru no tondu ni watuteire ri kigiatumire utute riu na meciria maria ndeciririe namo ri ngiona nginya mbia icio ndibati gucioya Saimo ni reciria riu nirio rianyitire na nie ni ngwenda kuga ati ndeciririe ndagika-ini o iyo uria nguma ngihuthira njira ya wara ngimwira ndathie nduka-ini kugira iria ni undu wa rucio rucini na Saimo kahinda kau ngioya mwana wakwa ngiruta nguo ciakwa ngithii ngihoya kwa mutumia wari mukuru hau na ngiru tukiheranirwo uguo agikinjeterera nyumba ndanyonire nginya umuthi ndari anyona tutiri twacoka kuonana nake no riu ni ndauma nginya riu ni ndamweheria biu Simon ni maundu maria macokire kungora thutha ucio mari maundu mari maritu tondu mangoraga iroto-ini ndageria kuhoya undu ucio ngakoragwo ni ndirakora ngirota iroto cia muci ucio ni ndirarota ngirima iroto ta cia muthemba uriku tatariria ni ndakoraga ringi ndi kuu ngirima haya na ni ndaumire Saimo riu meciria makwa makihera he muthuri ucio ngiciria uria riu gu concentrate na ciana ciakwa no uria cigwika atia tugugikara riu ni ndagicokire ngiuma kuu ngiona rugendo ni rwandituhira muno ni ndandirituhirwo ni ngitinia story yakwa Saimo nie ndanatura nginya kundu githaka-ini hau no utaririe hanini uria guguka guthiite na itari muguru na tiguruka Saimo waikara githaka-ini uyu muthuri ri ni ndatigwo na mwana uyu wa mweri umwe na ndinahutia mbeca ciake ndamutiga nyumba ndathie nake agithirira ikarire muno tondu ndanamenya ndina intention iriku kana andu thire kumugirira kana atia kana ndikiri na uru munene ni Saimo ngithi kundu githaka-ini ngithi kundu ndaigua ni kurari mu
ndaigua nĩ kwĩna kũndũ kũrarĩ muori ndarĩ ona niĩ njethe ũrĩa ingĩteithia mũtũrĩre-inĩ wakwa tondũ ndonaga hatirĩ ũndũ ũngĩ. Okay. Rĩu ngĩgĩthiĩ ngĩoya mwana wakwa ngĩthiĩ kũndũ kwa kĩrĩma kwahingũragwo mĩgũnda Saimo kũu nakuo nĩ ndatũrire kĩndũ mĩaka 2 kũndũ gĩthaka-inĩ na kũu ngĩgerera ihinda rĩa kũndũ gĩthaka-inĩ ũraikara kwa haswa kwĩna andũ angĩ kwĩna nyũmba gũtirĩ nyũmba nĩ nyũmba ici ciakagwo cia mahuti nyũmba ici cia ithũnũ rĩu nĩ kũrĩma ũrarĩma rĩu nĩ ndathi kũu kũrĩma ngĩhingũra no ta kĩũndũ o ũguo gĩa gũtũhũhithia yani mimi ni ngĩciria mũtu ngĩciria immediate rauma kũu immediate rĩu twatigana na ũyũ nake ũrĩa twatiganire nake rĩu ndageririe nginya nyone nginya fare ya gũcoka mũciĩ gwĩ ciana ciakwa Saimo nginya fare ndagire gĩbarũa kĩrĩa ndĩrathi gĩbarũa ũmũthĩ ngona 150 icio tũgũciria hakuhĩ thikũ 5 na mwana na kana gaka rĩu ngĩgerera ihinda rĩa riritũ ndirahota kũgũrĩra mwana nguo niĩ mwenye gĩa kũrĩa tũtire tũraikara kũndũ gĩthaka-inĩ Saimo yani ũndũ ũhana nginya ndĩrageria kuma kũu ngaremwo Saimo mũtũrĩre ũkĩritũha nginya kũndũ mũtumia ũmwe anjĩrire akĩnjĩra Jeni nĩ ũthĩnĩkire mũno ũkagũtware kwĩ pastor wĩna haha kũhoere niĩ Saimo nĩ ũndũ ũrĩa ndathĩnĩkĩte pastor ũcio nĩ athire na nĩma nĩahoeire na nĩma nĩahoeire na Ngai akĩringa ciama tondũ reke njuge ona konjĩra nĩ yahingĩkanĩte mũno no Ngai nĩacokire agĩthondeka kaweneni ngĩona mbeca cia gwĩka atĩa cia gũkanyinũkia ngone ciana ciakwa rĩrĩa ndathire kuona ciana ciakwa nĩ ndagĩkenire na rĩu ndĩrathi nginya gaka nĩ kaninire mĩaka 2 gaka kanini ciana iria ingĩ ciriona my mom nĩ njokagĩria my mom ngatho nĩ njokagĩria my mom ngatho na ngauga nĩ wega tondũ hau harĩ na mũrigo ndamũnengerete wa mĩaka 2 na ndionaga nginya kĩndũ ingĩahotire gũtũmĩra ciana na Saimo rĩu nĩ ndagĩcokire ndacoka na mũciĩ rĩu ngĩrika ningĩ nĩ ndatigĩra mami witũ ciana ningĩ ndacoka ithatũ rĩu ndacoka Nairobi ndathi kwandĩkwo rĩu wĩra wa nyũmba kũu nakuo nyũmba ĩrĩa ndathire ngĩthi nyũmba njũru mũno Saimo kũndũ ndacemanirie na maũndũ marĩ o maritũ nayo nyũmba ĩyo ngĩruta wĩra mĩaka 2 Saimo ndauma hau ningĩ ndacoka mũciĩ kũrĩa gwitũ Loitoktok rĩu ningĩ gũcoka mũciĩ kũrĩa gwitũ Loitoktok ndera mamu reke itũra rĩna ndoneka nĩ ngũigana kaone kawĩra ga thoko nguhĩrĩrie ciana cikĩnyonage niĩ Saimo rĩrĩa twagĩthire rĩrĩa mamu witũ ndekũrega akĩnjĩtĩkĩria na ngĩthiĩ no gatagatĩ gaka ndĩ haha gũthiĩ itũra rĩu ngĩruta wĩra wa kwendia nyeni tondũ nĩ wĩra wa nyeni ndendagia rĩ na nĩ twagĩraga kũraihu tũgĩkuaga na mũgongo Saimo nĩ ndirikanaga wega mũno he mwanake wokire akiumĩrĩra handũ ũguo aumĩrĩra handũ ndĩ ta haha harĩa rĩ arĩ na kĩndũ kĩarĩ ta macabi ũguo ndaiguire kĩndũ ta macabi ũguo ũndũ ũrĩa ũkĩmanifest ũgĩũka harĩ niĩ ngĩanjia kũigua tarĩ thiũrũra ngĩcoka ngĩigua atĩrĩrĩ atĩ ti mũndũ mwega niĩ Saimo mũndũ ũrĩa nĩ okirie ũguo ena macabi macio akĩinagia ũguo na nĩ taũni-inĩ no rĩrĩa akinyire harĩ niĩ mũndũ ũcio nĩ ndamũkũmire na njĩra nene ũrĩa itamenyaga ũrĩa gwathire no mũkũma akĩiguaga kana nĩ ndĩramũkũma raibu rĩu nginya andũ arĩa angĩ othe nĩ taũni-inĩ mara ũramũkũma atĩa we wĩngoma ndakũhotithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu kĩrĩa ũgĩrĩte harĩ niĩ rĩu we wa mũkũma arauga atĩa rĩu ndamũkũma rĩ ndararia ũndũ no cabi arainia no rĩu andũ arĩa mokire makĩona ta ndĩ mũgũrũki na nĩ manjũĩ nĩ ndĩmendagĩria nyeni nĩ taũni-inĩ rĩu magĩũka nĩ mamakire no nĩ macokire o nĩ monire mũndũ ũcio no ndagĩka ĩyo mũndũ ũcio ndaninire ndagĩka 2 mũndũ ũrĩa akĩdisappear from azina kevanish what do you mean akĩdisappear nuona nĩndakũgeithia mũno mwĩroreri wakwa hwainĩ wa ũmũthĩ hamarĩtwa nĩ Susan Wairimũ ndĩ mũciari thĩinĩ wa cukuru ũyũ wa Saimo Creative Training Institute no nyende onawe ũrehe mwana waku thĩinĩ wa cukuru ũyũ nĩtũkoragwo na courses itiganĩte kwĩna business engineering art and design na no tũrĩ na course cia media na digital technology oho no tũrĩ na hospitality na course ingĩ itiganĩte ũngĩenda kũmenya ũhoro makĩria ũkoniĩ cukuru ĩno itũ
no uhure namba eno kwina 011 350 4043 nigucokera ringi ni 011 350 4043 na no turi na namba ingi ya 0724 333313 0724 333313 na ungiturehera mwana no tukene muno na nitugucokia ngatho na Ngai wa muoyo amurathime. Mundu ucio riria adisapire ri andu othe ni guru majiria haya, kumbe ulikuwa unaona mtu hata sisi ameshanga kumbe huyu alikuwa agent wa shetani. Huo makiajia kuira no gemera yeye nilimuona kutoka kitambo lakini alikuwa ametumwa na shetani lakini hata niweza ndu bara imwe ta icio ri ni ndiamenya kuria cio magacaimo na nginyihia rugano rureke njugi ati ni ndakorirwo ngigitwarana na maundu ma githemba kiati maundu itaramenya uria kurathi na reke njuge Saimo ona mahinda maria ndaumire muci ucio fiu no ndakoragwo ngiuhoera no ya muico nigetha ndige gucoka kuhoera muci ucio ndonire thiku ithatu kuona kiroto-ini ndi kiroto-ini ru ndiraigua ngerwa atiriri nioi muthuri waku ni athire kwa devil worshiper hai devil worshiper ndimiuini ona ndiuna ni undu itareci na mundu tangiciriria hai ngihoera undu ucio Saimo ndu uria ugicokera undu uria ugicokera ria gatatu ngihinga mahoya makuhinga undu uria ri muthenya wa kana wokiri atiriri nduretikia ucio ni ajoinire Freemason oguo wiki ndierirwo atia kana atia asa niere kunina ta wiki imwe ri no ndu ni umakagia na ni ndiuririkana ri kuri nina wiki imwe Saimo ati ndonire oguo ngomete ati kiroto-ini uguo ati ngirwa atiriri mundu niwe wa mutwarire na mutwarari amutwarire ati nigetha magethe indo no uyu niwe wa mutwarire na hatiari undu ungi oguo wiki ati uyu niwe wa mutwarire na amutwaraga magethe indo oguo wiki ni Saimo witu uhoro ucio ukimakia na ngituika ngoro yakwa ni ndatiga gucoka kuhoya muci ucio ngigwa riu nani ni ndauma piu ngikiona mundu tuticokano nake riu reke riu ngiugi atiriri tu riu ni ndauma kuria mundu uyu gukumithagia maundu ma ndirona itura-ini ririku riri gukumithagia mundu uyu ndikarire ngicoka na mucie ndacoka na mucie ri to ciana ikiri ogutu bado ri ngira mami witu atiriri mamu atiriri reke njoke wira Nairobi nigetha tondu wira wa thoko ndunathi wega ndakigiririe ngicoka Nairobi no mahinda maria ndathire Nairobi ndarutire wira miaka 2 wira wa nyumba na mutumia uria ndakorire ndacemanirie na mutumia ndari muru ngiuga ari mutumia mwega na mutumia ucio ni andeithirie muno na reke njuge ndarutire wira miaka 2 na ciana ciakwa igikorwo ikigerera maundu o maritu kuria mucie na reke ngwire Simon ni ndirutite undu umwe wa kwaga ati gukorwo ati ngiona undu uria ndiragerera kana ni murito ngakorwo ngiutwira matua kana mundu ndona gikondu ngamutwira matua manjira ni ndamenyire ni handu Ngai endaga kugereria nigetha ndu wa kuhotana niguo nie Simon ciana ciakwa igituika ni iragia ihera ngigicoka na mucie ngagicokerere ciana no ndikuria wira-ini njikarite miaka 2 mutumia ucio ni anjitiria akinjuria jeni tondu mbeca ni ngurihaga ri na ndionaga uri ureka na mbia itwaraga ngikimuhe karugano gakwa na in short tugikiuma ngiuma ku riu niguo ndagicoka na mucie ndigetie wiki igiri he kiroto ndarotire Simon ati njikarire irothe ni andu a nyumba itu riu ati my mom na my brothers ati ni mararirira ndi asitikirie ndietikirie kiroto kiu aiko Simon gwi kiroto ngirota wage gwitikia ndietikirie kiroto marakwarira uhoro wigie ki riu ni kiroto undu tari mwega ndiamenyire niki no ndaragirirwo undu tari mwega
nie kiroto kiu nikicokerire thabari ithatu na Saimo ngihoya ndagika ya mwico ni ndehingire thiku ithatu. Okay. Ngihoera kiroto kiu to ni ndonete pio kiroto giki ni kia ngoma. Na riria ndahoire kiroto kiu ni gicokerire na gicokera ngira mutumia ucio nie ni ukuherwo thai nyinuke ngangitie ciana. Okay. Na Saimo riria ndathire kungitie ciana ciakwa ndakorire ciana thina wari muingi muno na nginya andu aitura nginya kunduma ndarumagwo ni andu. No utiganirie ciana ndathi cukuru kuria ciana ithomaga ri nginya arimu matirenda kunyona na ndukariganirwo Saimo cukuru ino ciana icirathomera ri arimu aya no aria mathomithagia no mena ciana ici makanjuria kainjini wahanire atia na tutia kuyu kamundu anene haga kagaruruka no ute ciana eke njuge ciana ni ciagerire maundu maritu mari itangitariria haha tondu ndu ucio ni wathirire na Saimo gukinya kuria ndakinyire muthenya no umwe tu kiria ati ndararire muthenya ungi gukihana ni kwaumira ngui mucie. Okay. Na ngui iyo niyo yandutire mucie gwitu. Okay, ni ngui ya inegene riu my mom ni arakara. My mom anyitirwo ni kiundu somehow agituika ni akwanjia kugiriria jenire arokire kuhura ni ndi nyumba na keuma mugunda ona ndatonyete nyumba ni arika kuga na mke my brother akiuma murakaru gwake niki ni kayuroka akurehe haro guku ni ona ndi nyumba riu thothe turacemania nja kuria niki mamu ni ona ni nguonete kuma riria othira ni ndirakuona riu igigituika ni ngui wona no muciari niguo na tutieranitie undu nake my brother ni arenda kuhura na Saimo ndukariganirwo ndiriona ruo to ngoretwo ngigerera mathina maritu na ni undu wa ciana ici na Saimo reke nguru ngikorwo ndi handu ndinyika ni ndageririe gwetha nginya uria ingikara thi tuiguithanie na mami no undu ucio kirema pio na ngeria gwetha mutumia wa itura twaranirie na my mom no undu ucio kirituha muno na hagikinyirira no muthenya umwe twararire tugicoka kuma kuna ciana ciakwa noguo niguo ni ndaumire gwitu na ciana ciakwa tauma na ciana ciakwa na ndu kiundu kiria gia kuria gia gubuata nginya kwanyu riu kianyuma nginya thutha riu kwanja giukire nginya mucie gwitu gutiri mundu urenda kunyona Saimo riu andu othe nginya my mom nginya ndekora ndi handu ndinyika Saimo ni uwi nginya ona kuma mucie ona uria muciari anyitagwo ni kuga ati oya kamurigiti gako kahumbire ciana ndai undu na reke ngwire kungikorwo kwina roho urakugia urakwandama Saimo no ngai wiki niguo ndekorire situation iyo no ngai akindeithia muno na Saimo reke ngwire ni twagithamire tugithi twikombora kanyumba na hau na tugituika ni tuguikara na ciana ciakwa na tukiambiriria muturire ungi wari mweru na wari umurito naguo uhoro ria wakwaga kuiguithania na my mom ri ni ndaigua ndi ukuite muno tondu no muciari na ngona ona kirathimo giakwa ri ona ni ingikorwo ciana ici ciakwa ndirarera no ikane ni hatuiguithanitie nacio ni kirathimo uguo nani no ngene muno riria turatura na my mom tuiguithanitie na gitio kiria akindera na maundu maingi na Saimo reke ngwire ni ndekorire mieri ni 6 tutiraraniria na my mom no muthenya uria mamu wanyu uria wagikaragira na ciana mami uria wajikaragira na ciana Saimo ni nderire ngai kina mwathani tondu ucio niwe my mom ndakuhoya ihoya rimwe ndukana reke tugacemania na my mom njira odikano ne tukihitukana niguo na tondu ngoro yakwa no nditu na maundu maria ngereire ni maritu ndakuhoya uhe brother uhe my sister uhe my mom na kwahotekana uhe baba ihoya riu nirio ndahoire ndina ruo niguo na reke ngwire Saimo ngai ni ahingagia tondu nie my mom tutigana gucemania nake mieri 6 uguo na niturio itura na mieri 6 ri hari uka undu ngai anjakaga nako ni reke ngwire ngoro yakwa ni yathire ikihutha na nini ndacokire mwena wa ngai na mwena wa ngai ni mwega Saimo ona riria mundu aragerera maundu maritu ni wega mundu agacokaga kwi ngai tondu
maundu macio ona mangikorwo mangi ni magutihitie muno na magagwikira irema nyingi muno thiini wa ngoro reke ngwire Ngai ni oka akahonia irema icio kirema kiu riria kiahonire ni ndaiguire ndirabatara gucoka kwi my mom na ngietha mutumia na tugicoka gwake na tugikiaraniria na my mom nigetha ciana ciakwa ikagia na uturo mwega na ni onanie ngakena ngigwa ni turaiguana na my mom Simon twagicokire tutikarire muno ni ndakeheirwo andu ni Ngai magikinyitirira ngoro ekihona arata ega Simon guo gwendaga kuga atiriri mahinda maria mundu arahitukira uritu-ini kana maundu-ini mangiri Ngai ni akoragwo hamwe nake na ni wega muno gucokaga mwena-ini wa Ngai Simon ni ndagithire kanitha ria ndagicokire ngithi ngijoin yari o kanitha njega makinyitirira na kuno kundonire my brother, my sister, ngiona ona mami mwega atumia ni aru mari njaragiria ngoro yakwa ikihona na kimutungatiria kinyitirira na mahoya no bara iria ciaumaga kuria Simon ni ndiamenyaga ni kuira ima ni muthenya umwe ri ngomete torori thaa mugwanja cio tukuri Simon ndaiguire nderwa atiriri ati ukira woe mbete i haria murango-ini na wamioyo micini nie Simon ndokira riu biu ngithi ngikora mbete mbete ndiui ni yake ngiuka ngigirira na ndari na marotoroto muno Simon ngicoka uguo ngigirira kumbe uhoro uyu nguheagwo wa mbete ri nima no undu guthi na mbere okiroto-ini o gikiri ngiona ndoya mbete ria ngirwo cina mundu uria wanjirire cina mbete no ri ni mundu wanjaragiria na mugambo ngimuria ni yao ndiracina ni yake ngirwe no ri ni ya ithe wa ciana ciaku kuria thire ni aheirwo mbete micine ngimuria yake riu na ndacina ri riu ni kiroto-ini ithite we ugukigie ingi ngirwo aca ndangigie ingi matiheagwo ingi no ino Simon na reke ngwire ndikiroto-ini ndonire ndacina mbete iyo na ngiona ni yahia na Simon kumanagia na ndagika iyo niguo ngwendaga gukwira ni ndikikana niwe wanyumage waturaga ngiaga na kuria mbere kana ni atia gwathiaga no ni Simon ngwenda gukwira ati ndacina mbete iyo na ndokira muthenya uyu ungi ndarikire gutura nyonete muthuri cio akindengeria na kahiu na kahiu okiroto ngahoya Simon ndanatura kanitha-ini hoyaga Simon ni ndakinyagirwo ni mahinda ma gukorwo ciana ciakwa no nini no nginya ndiramarugera rimwe njukaga ngamatigira irio ngathi kanitha-ini tondu kanitha nayo yari haraihu ni gwakinyire nginya hindi imwe ndigwa nderwo na mwandu atiriri jeni umuthi ndukarare guku woe maguru thi kirima-ini kirima kuria twathiaga kwari kunene Simon ndekorire na ngikora thiete utuku kirima-ini kirima-ini kundu ndathire ngikora ngari na ngari yo ni yandwarire nginya kirima-ini na ngigikinya na ngikora ngari ngari njira-ini igikumagario ria ciragwo ni ciumagaragia andu ni ndaumagario ni ngari Simon ikandwara kirima-ini na nie Simon nginina thiku iria ndathiete kuhoya ithatu na nie Simon ndierirwo ngahoere ki no nderirwo thikirima-ini ngithie ngihoya o uria Ngai andeithirie na gucoka kuria ndacokire ndacoka ndaikara wiki imwe niguo nderire my mom riu ni twararirie na my mom maundu ni mathirire riu ngikira my mom ni mom ndiraigua guthii Nairobi ndeigua gucokana Nairobi akinjuria jeni wathi gwika atia Nairobi ngimwira ndiui niki ni ndiraigua ngoro yakwa ngienda guthii na Nairobi niguo akinjuria guthii na ciana ngimwira ndigutiga ciana ni nguthii nacio tugigithii na ciana ciakwa ciana ngiciruta cukuru tugigithie na Simon riria twathire twakinya Nairobi twacukire kwa my brother twacukira kwa my brother ri spirit iria no inyumite thutha Simon witu ndararire kwa my brother muthenya umwe muthenya uyu ngikira my brother itiriri ndathi gwetha nyumba ireke ciana cikare guku na my brother ni ari na mutumia Simon ni story yakwa ndirarenga tondu story yakwa ni ndito na ni nene niguo muthenya ucio ndathi gwetha nyumba na turokire irotuku kwa my brother twararirira ndeteirwo ciana ngerirwo thimu ni tata wao ngiona thimu ciana ikihurira thimu mam tumeambiwa utukujie
na anti ngimuria si nimekuja kutafuta nyumba riu nie ri ndoire ndacokire ona thutha ngitiga gwetha nyumba ngithie ngioya ciana na mundu gwitwo Saimo ni story yo ndarenga story yo ni kumirenga ndamirenga tondu mahinda maria kugerera ruo no uririthie nginya ari angi na ti wega kaba gucokaga he Ngai ukira Ngai he ugi no gakiririria na ruo ru Ngai agakuruta ruo ru tondu ruo ru ni rwatumire njaririe mutumia wa my brother ndina ruo rwa ngoro murito akiaga kunyita mwana ucio toria ndamwirire tondu ndamwirire kaba utangeingata ciana ici tondu na mwana ucio kuwite Ngai ni angikare kurite no tondu ni waingata mwana ciana ici ciakwa ndigatagati karuo na thina na ndikuria nguthie wahota gukaga kunyita mwana ucio na ndamunyitire ngiruta atiriri ngiruta riria mundu uragerera ruo ri ndukanende gukorwo ukiaria muno neguo enda gukorwo ukikira ona kaba ukire handu hawari tondu ndu ucio ni uhiukaga guthi gwikika neguo riu nie Saimo uguo niguo twakiambiriirie reke njuge atiriri ciana ciakwa nanie tugikirerwo kahinda karito ciana ciakwa igiuka tukiambiriria ngiona ndiri na otherwise ngioya ciana ciakwa ngitwara children's home okay ndamatwara children's home ri ria ndamatwarire children's home ciana ciakwa riu nani ri ngiona atiriri handu ha ciana ici ndicitware children's home ri na njikarage njari mutumia ura waigite children's home akinjira njini ikoguo tondu ciana ciaku ciothe ci guku uko turutagire wira ikaba tugakurihaga handu hatwandike ki mundu ungi na ningiona Saimo ni wega nego riu na nyumba iria ndathiaga gwetha ri ndiethire twathire ithuothe nie na ciana ciakwa guikaraga children's home riu nie ri children's home ni ndarutire wira miaka 2 hakuhi 3 na ndiaumire ndihitwo kindu no ni ndaiganirire tondu ciana ciakwa no ciariaga na cikanywa no ni ndeciragia atiri mbere yakwa ri ona makiria kana kiri guku tikuo ndokaga ni ndirabatara undu ungi ugakinyira handu ngiaria na mutumia ucio ngimwira nie ri ni ndirabatara kuma guku thie ngamenye next Saimo ni ndagithire na ngikiuma kuu agigitiga ciana kuu ngefagire mifango ndu-ini ungi no kwendaga kuga atiriri Saimo ngiuma kuu tondu ndiakiri nginya na mbeca ri ndoni riu ni ndakuhiriria kuma ri ni ndahoire Ngai na ni Saimo ni nyendete Ngai tondu ni njui Ngai ni aiguaga Saimo ingitua kuheana uria ndaumire rugano ku children's home iyo Ngai ni athondekire njira tondu kokire mutumia agiukana nguo akuite cia children's home na mutumia ucio akeningiriria muno tucaguranie nguo icio no ni ndiendaga tondu ene ku matiari ku ona gutuika ni manjihokeire ki wiro ucio na ni matondu nguo ni ciana ciothe ni ndaikaranagia nacio wega na by the way nginya ona ngiuma ku ni mahete nginya certificate ni manjetherie certificate ya no rute wira children's home ni ndirahotana na ciana naki na nie Saimo Ngai agithondeka njira mutumia ucio woka aningiriria uhoro wa kiria wa nguo icio ri kumbe ni mbeca oka nacio mbeca ci haha thiini wa nguo na ndaramenya ona we ndoi to ni twarumiriire muno na mbeca icio cikiaga njira ndaika ya muico akinjira mbeca cirari ciaku ni ndakioire mbia na mbeca icio ni ciari 5,000 mbeca icio nicio cia ngomboreire kanyumba ndauma children's home na mbeca icio ngigura uriri mbeca iria ituika ni ciekate ngirika kuhoya Ngai na Saimo ni wega kutura mundu maru-ini ma Ngai ona muritu moka Saimo ngikiona wira kundu wa guthambagia nyumba ici cia kambuni hau ndirio hau ngiruta wira ri hau ni ndonire ngiona wira uyu ni wathii uguo githii hana ni warituha ni wathira wira ni guthira wathirire riu ndiari na mbia njega reke njuge uguo tondu ndiakirutire ihinda iraihu ndarutire yo mieri 2 Saimo ngioka ngianjiriria gwika atia kwendia nyeni ndoka kwendia hari ukahawa west ngiambiriria kwendia nyeni ngigitindikana na wira ucio wa kwendagia nyeni ni ndagiukire ngicemania na mutino wa guthecwo ndimikora na kahiu mutwe no kiundu kiria no kio giukaga kinyumite thutha he kiundu kinyumaga thutha
kile itamenyaga ni kiriku no ni mwenyewe ni jigua he kiundu ni Saimo nyumite wira ri maimamu agioka muthenya umwe agicera gwakwa no Saimo tukiinuka mathaa ma hwaini ri kwari kindu thaa 3 ri maimamu akijira Jeni ndenda kugurira ciana marigo haha ngibona mamu tiga kugura marigo ikiondo giki nguite kina matunda ma ciana akiningiriria haria ndarugamire mwena ini uguo Saimo ri ndimwetereire ri agure marigo ri Saimo ndaiguire tari ihiga ria naeni ria ikio kuma kuraihu muno rigioka rianiga mutwe hindi ona ndinamenya ni kahiu ndathecuka mutwe he ona kiundu kigiukata thiurura tondu hindi ndathecwo ri thakame yarika guitika na wana kiaria mathecire ri na kahiu ri matiathire kuraihu mathire ta muico wa nyumba ino haria no ni handu ndumaini Saimo ndaiguire kiundu gioka kia njoya uguo kia ngua kina utheri uhana wa thitima ino ngikindwara haria na kiaria acio mari ngimarora uguo kumarora uguo thiuri ngiona akaria na kiaria tukoragwo nao hakuhe mburoti Saimo nducio ni wa makirie tondu gutire mundu ndari uthu nake gutire mundu twana rani undu gutire mundu ndari thiri nake uhoro ucio ni wa makirie ndona na kiacio andu nyonaga haya no hindi yo ri ndukariganirwo ndire ndiraria raisi ndi muthece kahiu ka mutwe no ngũ ici ciothe ni inyuire thakame riu niguo ndacokio meciria ri niguo ndaiguire tari thiurura hari mutumia watinangagia nyeni mbere yakwa ngikarira ka form kari hau ga customer ndenda ikarire niwe wonire akijuria he hiyo ni damu uko nayo kwani umedungwa ama ni nini huku kuna wakora riu ri he hau niho ndaria raisi riu ngigwa mwiri wothe ni waheha andu magigioka mutumia uria agitana andu magioka nake maimamu agikorwo akinya ngioyo ngitwarwo thibitari ni undu uria ndaurite muno nginya ndagitari ni aregaga kunduma guthondeka no finally ni athondekire na ngimwira thondeka tondu ni ona ndathi kwandikithia cira ndingiandikithia bithiri nake ni ona ndingikinya thakame ino ni irauma muno Saimo reke ngwire Ngai no akugererie maundu na nie ndi kana no Ngai kana ginya ni kureka rekete ngoma no ningi Ngai ni andeithirie Saimo tondu reke ngwire maimamu rucini tene itekuhota kuioyo maimamu arokire kuinuka we akinjira Jeni ndirenda guthii ndi ngomete uguo na ndiraigua Jeni ndirenda kuinuka ndirenda guthii rwito ngimuria atiki ukundiga ndi murwaru Saimo ndioyaga nginya mutwe na Saimo kone masira maria ungitwira mundu ta mundu no jecirie uhoro wa maimamu no Ngai ndarekire asa Ngai ndarekire Ngai ni aganirie undu uria wakunjariria ugiuka ukinjariria na riria uhoro ucio wokire ku thauti yo yokire kuhe uhoro yaheire uhoro ucio wi wothe na ginya ngigwa nderwo ndukoe bithiri ndugathitange maimamu ndari na thina ngiheo uhoro ucio kuria wothe waumite kuria muci uria ndari na Ngai akinyonia wega muno na ngira Ngai na ni hoya riria ndahoire ndirire mwathani tondu niwe honanagia uhonie na ndukareke ndware na Saimo tondu ni njethagira ciana ciakwa ndirire Ngai umenye mwathani niwe ngoragwo ndihokeire ciana ici ndukareke ngome haha Saimo ndaninire wiki igiri nginya andu mburoti matoi ndu moi ndathiaga utuku ngathambio ni ndagitari ngacoka nyumba maimamu kuma athie uguo athire nginya thaa ici twi haha nawe tutiri twacoka kuonana nake kuma hindi yo Ngai ni eheragiria mundu andu muthie muno na kuma hindi yo ni tutiri twacoka kuonana nake na niri ni kahinda kanene tondu ni kindu miaka 7 no jugi ni kindu miaka 7 Ngai atuma tuturi tuhingicanite uguo ni Saimo mutwe nduigana kundia Ngai ni atwikire mwihokeku muno na ni utiri undu ndarumirire na gutiri cira wa maimamu ndatwire sister ciake cigikenegena makirukire kiambata ndungihota gutiga mwana we murwaru murwaru no thie no ni maundu macio mothe ngitigana namo Saimo ni twoka riu nyendagia nyeni haria ndathecwo kahiu mutwe
na nĩ ninjethagira ciana ici nĩ hĩndĩ irarĩthi kũrĩkia form 4 nĩ ndamarutire children's home ndũraga nao mũciĩ rĩu nĩ ndiramahang'ĩra Simon ndathecwo kahiũ ka mũtwe ũrĩa ndĩrakuaga nyeni rĩ ndikuhota gũcoka gũthiĩ thoko ndikuhota gũcoka kũhang'a tondũ nginya ngĩtua gũthiĩ nĩ ndaigua thiũrũra nĩ nyingĩ mũno nĩ ndĩrathi ngahana ngaigua nginya nĩ ngũgwa rĩu njikarĩte ũguo rĩ rĩciria rĩkĩnjũria Jane ũgũikara ũguo na ciana ici nĩwe irorete igũrũ nyũmba ĩno nĩ ya gũkombora ũgwĩka atĩa na ndũrĩ nginya na mũndũ ũgũteithagia ĩka ũguo woe magũrũ thi Saudi hau nĩho ndoire magũrũ ngĩetha ũrĩa ngũthiĩ Saudi Arabia na Simon ngĩthiĩ Saudi Arabia nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ngoretwo ngĩgerera na moritũ na kĩnaki ngiuga atĩrĩrĩ rita rĩrĩ ndirĩ mũndũ ngwĩra nĩ ngũthiĩ Saudi Arabia makamenya nginyĩte ciana wasitiga ku ciana rĩ ndacitiga ciĩnyika tondũ nĩ anene na nĩ anene na bado umenye thabarĩ yakwa yakinya makĩrĩkia form 4 kĩgerio kĩa mũico tamu ya mũico mageke form 4 marĩ erĩ nako kahĩĩ nĩ kanini kamwana gakwa nĩ kanini rĩu na habidi nyambe ndigĩre kamwana gaka gakwa kĩ tata witũ ndoragira mwana ũyũ aya mahinga cukuru rĩ nĩ makamũgĩra nigetha twĩke atĩa magĩikare nao nĩguo ni Simon ngĩthi Saudi Arabia kimatiga ũguo na nĩ njugaga Ngai no mwega tondũ no mahĩtũkĩire ihinda iritũ mũno ndirĩ ũndũ ndamatiga ndirĩ mbeca ndamatigĩra ndinamatigĩra mũndũ ndamatigĩire Ngai no ni Simon nani gũcoka gũkinya Saudi Arabia reke thĩnĩke na yera rĩrĩa ndambanĩrie na rĩu nĩ ndathiĩ wĩra ndathiĩ wĩra kũrĩa ndathire wĩra rĩ ndathire wĩra kũrora cũcũ mũkũrũ ndakothi kũrora wĩra kũrora cũcũ mũkũrũ mũthuri wa kũu nake akĩrika nĩ arenda kũnyitana na hinya mũthuri wa kũu rĩu rĩ na andũ arĩa kũrĩa nĩ aritũ tondũ mũtumia ona angĩmenya ũndũ ta ũcio nĩ agaga gũgwĩtĩkia we agakorwo ndaretĩkia we aretĩkia mũthuri ũguo ndũngĩthi kũmwĩra nĩ ndoire ikinya rĩa gũcoka ofici ndacoka ofici rĩ ngĩthiĩ wĩra ũngĩ wĩra ũrĩa ũngĩ ndathire wa kerĩ rĩ ngĩona oru na kũndũ na ikara mũno kũrĩa ndinaikara aca kũrĩa ndinaikara ndehinyanĩria ndanina mweri ũmwe no kũu nĩ ingĩaikarire rĩu mũthuri nĩwe warehe maũndũ mũthuri nĩwe warehe maũndũ na tondũ ndwĩra mũtumia wake niĩ ngĩgĩcoka ofici haya mũciĩ ũrĩa ũngĩ ndathire wa kerĩ rĩ mũciĩ ũcio Simon warĩ mũru tondũ ndathire kwa mũndagĩtarĩ na maũndũ marĩa ndacemanirie namo kũu marĩ maritũ kũndũ nitemenya nĩ atĩa gwathire tondũ manjoete contract ya mweri ũmwe na Simon ndutĩte wĩra wiki ĩmwe ndĩ wiki ya kerĩ andũ acio manjoire makĩndwara kũndũ ndathire tũkĩnina thikũ ithatũ thabarĩ ĩyo yenyewe yarĩ ya mathaa 17 na Simon kuoywo kũrĩa ndoirwo ndinerwo atĩ nĩ thabarĩ twathiĩ mũtumia anjĩrire Jane oya kĩrĩa thimũ twathiĩ ha supermarket kũgĩrĩra mwana diaper cia kũmũcenjia niĩ ngĩigua aca ndirenda gũthiĩ na tondũ to nginya mũndũ angĩathire rĩ ngĩra madamu ndiraigua gũthiĩ ndarĩo nĩ mũtwe mũno akĩnjĩra aca no haha nja Simon ũguo nĩguo twathire ngĩkora thabarĩ ya mathaa 17 na Simon ndirĩ nguo ndakua ya gũcenjia ndiũĩ kuma thabarĩ no tũgĩthiĩ kĩndũ twĩ mathaa 8 rĩ ngĩkĩũria madamu ngĩmũria nĩkũ twathiĩ twathi kwa my sister ngĩmũregire kũnjĩra nĩkĩ ndingĩkuire kinya nguo akĩnjĩra hatirĩ na thĩna nĩ tũgũcoka Simon ũguo nĩguo twathi 17 na magĩgĩthi makĩaragia na thimũ kũrĩa nĩ kũndũ ndatwaragwo no tuthiĩte mũno rĩ nĩ ndaiguire ngĩigua rĩera rĩa cenjia na ngĩigua ndaiguithĩka ndĩrĩrĩ atĩ ti kwega kuna uhatari niĩ Simon ngĩkĩra Ngai we wona uhatari ũcio rĩ o we no we ũkũndeithia Simon Ngai nĩ andeithirie na rĩu rũkoragwo arĩ rũgano njokagĩria Ngai ngatho nĩkoragwo arĩ ũira tondũ twathire twakinya itũra rĩu rĩ location ĩkĩaga location ĩrĩa mahũthĩra kũrĩa tũgũthiaga location ĩkĩaga communication yao na thimũ na mũndũ ũrĩa mathiaga nake ĩkĩaga twaninire kũu thikũ ithatũ andũ a kũu mageria kwarĩrio matiaragia
ngiona ucio niwe Ngai uria wahonokirie mararega kwaria niki to Ngai no njira ya Ngai akihonokia Simon nie niguo ndiciragia okay Simon ni twagikinyia ihinda twanina na magikinya na uri matikuiguithania tugicoka nginya office kiria mucie riu gucoka tondu yari thabari nene ri yari mathaa 10 ningi na matandatu gucoka Simon reke ngwire riria twakinyire ni ndiuni atia gwathiaga na ndingikwira uhoro wa nyumba uria yabangite nanie no hena maundu matari mega tondu nginya na tucokete uguo ri mutumia ni ageragia kunjoya mbica ndi toro ngomete tondu ndagikomaga thi handu ta haha ndakorire akinjoya mbica no ndagikorirwo njoya na hau ngikimwira njokia ofisi na akinjokia ofisi Simon gigicoka office ni kuona wira ndikuona wira okay riu hindi no ikarite hinda rigana ati riu hindi no ni mweri umwe na ndunathira ningiona mweri umwe Simon ndunagithira uguo riu nduraruta wira no cia ndiraruta wira riu ri ona no habidire riu agithi ni undu wa kesi ira tondu ni yari njuru na ni ndathire na ngimiheana office ri no na aheana gutiri undu mekagwo nie agikinjihuriria mweri tondu wira waku uri urutite niguo wakuheaga mbia okay uguo waga kuruta wira umenye we nduri na mbeca niguo nie Simon ndagicokire office ndacoka office ngikara ndikuona wira riu andu aria twakoretwo twamenyana nao kuu office ri amwe ni makoretwo moka Gulf tene mathi Gulf tene na maikorwo ni maumanja riu ndiguku office ngenina ningi mieri 3 Simon hindi ciana irathinika guku marikirie cukuru tutiri mbeca cinya cia kuriha nyumba gutiri undu ngwika yani Ngai nowe watonyagirira guteithia ciana icio oye ndona nduri na kindu ati uramatumira na ndire kindu ndiramatumira nyumba ni ya kuriha nginya mbeca cia ciana kugura irio ciana ikirika kuhuragira cia andu nguo what makonaga mbia nie ndi Ngai Simon ningi no kuririra ndaririre Ngai ningi ngiuria mwathani kai wa Ngai warekaga njuke thinikire guku niguo Simon hau niho nie ndaumire nja riu ningi ngiuma contract ni ngiuma kuria kwa office gitwika iria cietagwo Kemboi ngiuma nja no itanauma nja ni ndahoire Ngai ngira Ngai to njigua maundu maria makoragwo nja matikome mega ri ndaguthaitha ona kuu nja no kuri andu aku na tondu njukite gwetha ureke ona ngietha njethe ndi njira-ini yaku mwathani niguo nie Simon ndaumire nja ni undu wa kwaga wira wa office niguo ndathie nja ri ngirika kuri o kiundu okiria no gikunumirira niguo Simon reke ngwire ngikinyirira nyumba iria ndathie wira ndirathi nyumba ina maroho ma spirit moru what Simon ndira nyumba iria ndirathi nyumba makiaria tondu ndakinyire handu ndiraigua kiarafu biu mararia biu niwe marenda kuruta kuneana magongona mao what Simon na ti nyumba imwe na ti nyumba igiri nie ni ndutite wira nyumba cia arafu makiria ma nyumba ta 30 uguo no kiundu kiria kirakuma thutha kiundu kiria ni kiranyuma thutha Simon magatura matengeranitie nanie na ningakorwo ndina undu ungi ngitinia story ino nigetha ndimenine Simon ni ndikuria ni ndiragithinika tondu wariri hakinyirire undu uria wa maundu kwiyumburanagia ngamenya ri riu naguo ni utwikire ni ureyumburania mundu uyu agithi kwa mundu mugori ni ndiramenya tamenya Simon nginya ngigeria kwi prevent nginya ngahoya Ngai ndutige kunyonagia maundu maya tondu ni matamarani affect niguo tondu riramenya mundu ni arakuoyaga gutwara kundu gutagiriire ri na ni kundu ngionera thina ri ngakorwo ni ndireka atia niguo ngakorwo ni ndiramaka na Simon kundu ku ni ndutite wira na ndaruta wira ndina ihera inene muno na maita maingi ni maria ndakoragwo itari wira maita maingi uguo na ndirathukuma ni ona ndirathukumaga Simon na nyumba iria ndathire Simon ngathi nyumba itari njega na nyumba ino Simon andu aya tioru na andu aya niega ni mekunyenda biu tareke ngwire no nyumba ino maroho maria meku matingireka wikare niguo marakuhura magagukomerera utuku
ni meguikirio yundu gakora Saimo ni ndanyiteka handu ta haha ngithambia indo ukona kinyamo kiu ni gicino uguo ta mai mahiu uri ngitiririo mai mahiu gikaimba gikahana uguo ithu ndoi mai ma mahia uguo ugakora kingi ni kienyitirira haha Saimo uguo taruo no ngindora haha uthiu wega no wone uthiu wakwa ti umwe wiciria ungiona uguo kiundu kiu ya kunjina riu ni maroho maria urakora ku maundu maya marakora nona riu ni Saimo nyumba iria nduhoyaga tondu matiendaga mahoya ni mathoire Christian muno nyumba eno ndungihoya ihoyo na rimwe wanirire na ona gukuona uguo kamera-ini yao ona utekwanirira matiendaga riu ni habindaga utuku ni ndathinika muno na ni ndathinikaga to ringi ni ukuigua nginya ringi ni urabatara kuhoya niguo ringi ona njikarite ungeigua ni ndirabatara kuhoya Saimo ni ndathiaga ngehingira ngaturia maru utuku riu metoro kana utuku metoro nginya ona muthenya ni uguthi bathroom kuhoera bathroom ngahata mundu ndathi bathroom no ti bathroom ndathie kuhoya riu Saimo ni ndekorire ndi ihinda-ini riu ngikora ndiri mbeca ndirahota nginya kuhonokia guku ciana nacio nicio icio riu ni maundu ta mariku mangi ugucemania namo kuu riu hindi iyo wiku riu maundu maria mangi ni gucoka njemanie namo o kuu ri ni nguthi njemanie na mwanake ni arenda kunyita arang'eng'ana kamwana gakome nanie na ni kamwana ka miaka 17 yucio githito mwana wakwa Saimo tareke ngwire ngiona ici ni ngoma pio iria itari na ndoni Saimo mwana ucio okire na pistol guo okire na bunduki tondu andu aria ni magikaraga nacio nyumba na tondu makoragwo matunitie nginya ciana ciao ri ni Saimo mwana ucio okire akinjira angikorwo ndugukoma nani umuthi niguo ngukura ngimwira ti tene njuraga kigono mwenye no ngimwira utana njuraga nitakuua aya mbere ya uniwe mimi ndio nitakuua ni njugaga ni Ngai wanyitire mwana ucio ageririe guikia pistol ikirema agerie kuhihinya uguo na ni mwana wa miaka 17 niere kiwa kiriki kihigia fiu Saimo ngoma atakiri thoni tamaka ngoma ndari thoni nie Saimo ni ndatuite itua okoni gukua ni gukua no mwana ucio ndingika uguo na Ngai akihonokirie hau na ndacoka nyumba Saimo nginya ucokete nyumba uraigua bara riu ni bara cia muthemba bara cia atiriri nginya utuku ngomete uguo ri urona waikirio bomu nona bomu ukona bomu ya fiu yaikio ndi nyumba ringi ni ngona ndi nyumba ya gorofa nyumba yo ngona ni aitika yothe Saimo rosi ni ngiukira ndwarite ndwarite ataki riu yani ndanakorwo ngigirira ataki cia mithemba mingi ndakoma ndirona ngirwa na manyoka maria manene makobra kona ni ngurwa na kobra ya brown ngonaga ni ngurwa na kobra njiro yani manyoka manene ngimenya ici ni bara cia kiru Saimo ni ndahakinyaga handu ndirabatara mahoya ma mundu no ngarigwo nginya nungwira ahoithie tondu nginya pastor ni manogire kinya mamu wanyu mutiaragia haya my mom ri ni twaragia no umenye oronake indu ajirite kuma riria hindire mwatiganire mutiacokire kuona kuma twatigana ri kuona na maitho tutiri tuona no kwaria ni muragia no kwaria ni twaragia ni kuria bereri ni ndethire ngikwe story ya bereri ni ndethire thayo na thayo gicoka uguo no kwaria no kuonana no kwaria no ti kuonana kuma ndathecoka hiu ka mutwe tutianacoka kuonana riu ni Saimo ndakigirira maundu maritu reke njuge gutura gwakwa kwa miaka 5 Saudi Arabia rekere miaka 5 idirari ikaya irira inene ndirakayagira bururi ucio na Saimo he hindi ngomete uguo hokaga mutumia akanjira ndauga we Saudi Arabia ndugacoka mutumia uria Kenya ndauga Kenya ndugacoka mutumia uria ngona ni egarura agatuika ithe wa ciana okay haya mutumia uria oka enyina wa muthuri agacoka akegarura agaitua muthuri ithe wa ciana niguo Saimo ihera riu ni ndagerera ku ni ndrage ngithie ku ndathiete ku nyone kana ni tukerugamia na ciana ciakwa na ri ona kana ni tugakigia ha guikara Saimo kana ni tukona kamuturire kau kangi ciana ciakwa itikanagerere haria ndagereire no ndu nona
Simon ndatengerania muno ni ndagiginyana ni ndageria Simon ndiri undu ndona no kugiana na maroho riu undu uyu ri ona ni ndimenyaga atiriri waumire ku no ndi nyumba ya muico ri iria ndarigiririe ri kuruta wira ri ndaiguire nderwo atiriri na mugambo to kwari thaa 3 cia rucini ati jeni maundu maria mothe wonaga Saudi Arabia ino kirwa na muri ti maguku makoragwo maumite Kenya. Okay. Ni kwirwo ndirerwo na andu aingi aria wonaga magikwira Saudi Arabia ri ati andu aingi giku kiao gitikoragwo gi Saudi Arabia gikoragwo kimaumite na thutha. Okay. Ni undu ucio kimakia Simon ukimakia niguo na gitau kundu hau ngiuga ngai uguo na tandu andu mathiragira bururi uyu maita maingi maumagwo ni maundu kuma na thutha magoka maumite na matiramenya. Ni Simon riria ndaiguaga mutumia ucio akinjira ati ndugacoka Kenya ndatura hoyaga ngaregana na uhoro ucio ngona nginya ngirwa na arogi Simon ngona yani ngona ngirwa na yundu ndito ndageria nginya kungiuna ngomete uguo toro Simon ngonaga ati mbeca ciakwa iria ciothe thukumite ati ikigirwo ni mundu Simon reke ngwire musara ucio ndaunyita uguo ndaunyita Simon ndingikwira mbeca icio kuria ciathie niguo uguo riu uracokire utari ona ki ni Simon ndirokire uguo ndugamite wacokire na nie ni itua ndiratuire ria gucoka Kenya thutha wa miaka 5 ndarora uria njikite ndiraga nduraga mbara-ini nduraga ngiginyanaga nginya ciana ciakwa ndicirage kai muti hoere wagirie nginya gwetha pastor ngihurira thimu mwaranirie Simon yani ona ndarawa ya thimu yaku yani nitawehera ni irio na andu Simon nitotura kundu bururi waku wi wika ni Simon ndiratwa itua ria gucoka itua rira ndatwire ria gucoka ri ndukarigano ni ndagike boire deja no ngerire njira ya deportation riria ndatwire kuga ni guthi deportation ri Simon mutumia uria okire akinjira nigetha witikie ni njugaga ri ndaugire ndukaranga Kenya na ndukuranga Kenya ndokirire ndina mahoya ma kurua na rohoria ngibira riu nginya ndiguthibira kundu kungi ni kuinuka ngunyuka Simon ni gukwira muthenya wakwa au kinya deportation Simon uria ndarwarire na Simon muthenya ucio ndakinya ndi murwaru ndekirwo maundu mothe marika Simon muthenya ucio gutonya uguo ndomu kiroto kiria ndarotire kia mbere uguo ti ndarotire ithe wa ciana ciakwa anyandikire thimu akinjuria uko nyumbani hatiri udongi uko nyumbani iyo niyo message ira ndonire kiroto-ini thimu-ini yakwa no ni ndionire ndamucokeria undu na mundu tutiaranageria nake na tutieranaga nake atia njukira ngihoya ndahoya ndakoma ringiri ati kiroto kiria ni cokire gigiuka Simon ati giokire atiriri ati ni ndaugire atiriri mugaria thina nginya mukanjetha muguthinika nginya mugethana nani ati nani ngimucokeria atiriri ithu tutigagwetha tugetha ngai no ari haraihu nduni ndona ngimucokerie haraihu nake haria ari ri anjorotaga no mundu uria maragia nake ri ati ari mundu murogi athite kwa muganga nu no giki ni kiroto ndirakuhe niguo riu Simon ndagiukira ndangimenya obviously ndwari ino ndarwara ti ndwari ya kawaida riu ni hoye ngikihoya Simon ndiraninire matuko 10 deportation nduaga na maroho ma mucio cio mutumia ucio ni akuire nyina wa muthuri no ndironaga okirite uguo agoka akangora ati ndiraigwa ni urenda gucoka Kenya kiroto kiu gikehera ndirarotire kiroto kia mucio na akuire ri ni akuire tene ndagite miaka 4 ndagite miaka 4 okay kuma akua na ni Simon riu undu ucio ngai aragicoka akihingura njira ugiuka ni Simon ndirekora ni ndoka no na guka gwakwa guku bado kurario ngucanio uguo ya maundu nigetha nginye Kenya okire ri ndokire ndina wiki imwe thiru Simon kugerera maundu maritu na ndunoka onake na ndinoka onake
Simon ndirokire uguo ndugamite no ni ndiracokeria Ngai ngatho ni undu wa kuria guothe ngoretwo ngitwikania Saudi Arabia gukorwo nginya ni ndi muoyo haha ni kiama kinene kia Ngai ningi mbere-ini iyo Simon kuria guothe ngereire ngigathecwo kahiu mutwe ngomendaga okunina niguo mwanake uria nake watumitwo oke ania taki thutha wa guka kunia taki ati endaga angue na mwiri andware kwa ngoma Mwithikiriria riu iyo niyo information iria ndekire atia ndonire kuma ndahoya ati okite akwataki agutware ki nie Simon ni ngoretwo bomu 3 cia kiroho kiroto-ini cia kuninira kiroto-ini niguo vire uguo roho uyu uri wandutirie Kenya ri ukindwara ngithina ku Saudi Arabia ri no gubatura wendaga kuninira Saudi Arabia nginya ni wenda kuragwo ni kimwana na mucinga ni ndenda kuragwo ni kimwana na mucinga roho wa gikuo unyumite thutha riu ningiona njukite oro uguo ngiuka uguo ngiciria ngeria kuhoya na ni Simon ngigeria kuhoya ni ndaiguithikire ati no urabatara mahoya ni urabatara ndungata ya Ngai ungikuhoya agute akwamuranie na magokona maria wikirwo mucio uyu maria nitangikwira ati na thaici ndingikwira ati ingiambiriria riu kiu nikio gitumi giaku kinene muno gia guka haha riu ri gitumi giakwa kiu kinene nikio kiu gia guka ikorwo no nyone ndungata nginjohorithania ri na magogona macio ri na muturire wakwa to ni ndi mundu wethaga na ukorwo ni wira ni nguhota kunyita moko to moko makwa mananyita mbeca nyingi muno no gutiri undu mandeithagia ndanenda gwika maundu na ni magona biu ni ndiranyita mbeca Simon no ndikoraga ndituhu mutheri ndituhu-ini mutheri ucio ni undu wa mbere haya riu ningi undu-ini ungi miaka 5 ndirakoretwo ndina kuja ndirahanite ta mundu riu ndi mundu mugeni guku reke njuge atiriri korona no nyone mundu ungicoka gwika atia ona unginyita guoko ri ni ndire wira itarutaga niguo ni ndire wira uri itarutaga reke njuge wira itangiruta no wira uri utangikorwo unyitanite na Ngai no wira wothe ingiruta utwike kiguni na ndi mwena wa Ngai ri no ndute Nita tondu riu gukorwo ni thaici majukumu mothe mario moko-ini makwa Simon ciana ici bado citiri irauma moko-ini makwa no na ureke njuge kuma marikia form 4 ri ndiri ndahota kumarihira kothi ndiri ndahota na ti wendi wakwa Simon niguo ndiri ndahota no ni undu wa kuhoya ke njuge kairitu kau kamwe he andu Ngai akoneire wira hoteri-ini ke njuge ni irugamiti uguo gaka kangi na korona ndina ko haha he andu karutaga gibaru na tokia o muthenya ndina kamwana kararikia form 4 na ke mwana ucio ndigucoka next ndimutware ko Simon uguo kiambiriria-ini kia maundu ndikorete gatagati-ini itangimenya next ni ati riu ndiri undu ingikwira ndiri haria ndi niguo riu ikaraga ko njikaraga Kamare ni gukombora kana ni gukombora koragwo komborete na Simon ni gukoragwo komborete although ni hindi uragicokire ni hindi ndiragicokire na mukire uria ndirokire naguo ri ni mukire utari mwega ni mukire wina kirehana maithori make riu ri rugano rwaku ndiramenya ni ruraihu muno ona no kugeria turageria gutinatinia no Ngai enda no tuguthie na mbere na ni tugwika part 2 nigetha tuthikiririe maundu mangi maingi undu ucio ungi njuge gutiri undu utari mwisho no na andu aria mananganaga ri ona maandiko ni mamerite thiini wa Jeremia mathina mbere kwanangana tondu hindi iria
ihinda rĩao rĩgathira nĩguo nao Ngai akambĩrĩria kũmananga na ũndũ ũrĩa gũthiaga na mbere nĩ atĩrĩrĩ gũtirĩ ũkombo ũtakinyaga mũico na gũtirĩ werũ nĩ umagwo na gũtirĩ hĩndĩ kwanatuka ũkaga gũkĩa gũtukaga na gũgakia na nĩ ũkoretwo wĩ nduma-inĩ kwa ihinda inene na no nyende kũgerera show ĩno rĩ rũkorwo nĩ rũcinĩ rwaku Ngai arũgĩrotũma nĩguo Simon werũ ũcio ũkoretwo wĩ thĩinĩ waguo rĩ tondũ tarũ ngĩrora hĩndĩ ĩrĩa ciana ciaikarire werũ-inĩ rĩ nĩ maikarire mĩaka mĩingĩ mũno nĩguo Simon mĩaka mĩingĩ mũno no hĩndĩ ĩrĩa marĩ kũrĩa kwa Firaũni no uma nĩ atĩ Musa nĩ aciarirwo na agĩthiĩ akĩmaruta ũkombo-inĩ nĩguo Simon Ngai arogũtũmĩra Musa waku amina akũrute ũkombo-inĩ ũcio ũrĩ thĩinĩ waguo amina tondũ Ngai ahũthagĩra andũ nĩguo na ũcio ũkoretwo agĩka ũguo rĩ mahinya marĩa akoretwo akĩhũthĩra kana maũndũ marĩa akoretwo agĩka rĩ gũtirĩ hinya ũkĩrĩte hinya wa Ngai nĩguo Simon na rĩrĩa hinya wa Ngai woka gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũngĩhota kũgirĩrĩria nĩguo Simon na nĩ ngũiguithĩka atĩ hinya wa Ngai nĩ ũkĩte thĩinĩ wa mũtũrĩre waku amina nĩ ũndũ nginya nĩ agũtemeire njĩra ũkahota gũka gũkũ amina ũguo Ngai rĩu hamwe nawe amina na mathĩna macio wonete marokinya mũico amina gũkũmĩrĩria ngwĩre ũthiĩ na mbere kũhoya nĩguo Ngai nĩ agũkũruta ũndũ-inĩ ũcio wĩ thĩinĩ waguo nĩguo Simon na tondũ nĩ ũkire gũkũ rĩ njarie na mwĩroreri mũndũ wothe ũngĩkorwo wĩ na ũteithio oro wothe angĩteithia mũtumia ũyũ naguo nĩ ngwenda heane namba yake ya thimũ haha ũteithio wothe kana nĩ wa mahoya kana nĩ wa mbeca kana nĩ wa kĩ kana nĩ wa wĩra tondũ nĩ yaria nĩ njũĩ ruo rwa mũciari kũrĩ ciana ciake wonete we wĩ mũciari na ndũngĩhota gũteithia ciana ciaku na kĩndũ o gĩothe nĩ ruo rũkoragwo rwĩ rũnene na ti kũrwara na nĩ ũraruta wĩra Ngai arokũ-deliver ũndũ-inĩ ũcio wĩ thĩinĩ waguo na o mũthenya ũka-declare ciugo cia ũhotani cia deliverance na Ngai angĩgũtũmĩra ndungata njega ya Ngai rĩ arogĩa na ihinda rĩu rĩa kũnyitanĩra nawe thĩinĩ wa mahoya na deliverance-inĩ yaku na nĩ ngwenda rĩu ũheane namba yaku ya thimũ njĩre mũndũ wothe ũngĩhota gũ-support mũtumia ũyũ in any way be it financially kana na ciugo ũndũ wothe ũngĩhota kũmũnyitĩrĩra naguo kana nĩ ciana icio ciake ũngĩhota kũrũgama nacio either wĩna wĩra hihi ũngĩmetĩra feel free to do that so reke heane namba yake ya thimũ tũcoke tũrĩkĩrĩrie hau heana namba yaku ya thimũ namba yakwa ya thimũ nĩ 0718 044 369 cokera namba yakwa ya thimũ nĩ 0718 044 369 marĩtwa ugire wĩtagwo atĩa Jane Wangui njĩtagwo Jane Wangui na nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho kũhe kahinda gaka Simon tondũ karũgendo gakwa na ciana icio gatikoretwo ge kahũthũ ona rũgano rũu rwakwa nĩ gũtinia ndatinia nĩ tũgũka tũheane pati ĩyo ĩngĩ nĩguo tondũ na kairĩtu kau gakwa harĩ o hĩndĩ rĩrĩa Saudi Arabia kanyitĩtwo nĩ spirit ĩyo ya gĩkuũ aroraga mwarĩ wa nyina akoya kahiũ akamwĩra nĩ kũmũraga na ti rimwe na ti merĩ nĩguo rĩu nĩ ndĩrarĩrĩra ndĩ kũrĩa na gũkũ ciana nĩ irenda kũragana na ciana ici tũrĩte ciendanĩte ciana ici tũrĩte ciguanĩte no mwana ũyũ immediately nĩ anyitwo nĩ spirit arenda kũnyua thakame ũrĩa akaugaga atĩ arenda kũnyua thakame arenda kũraga either orage mwarĩ wa nyina kana eyũrage ũguo Simon ta kuga atĩ karũgendo gaka rĩ no ta mũndũ wa kwĩhĩtĩra ta mũndũ wanjĩhĩtĩire no ningĩ nake Ngai nĩ atwaranĩte na ithuĩ mwana ũcio nĩ acokire akĩrikava na thaa ici mwana ũcio rĩu nĩwe wĩ wĩra ndangĩahotire gũthiĩ wĩra arĩ mwatake biũ tũcokerie Ngai ngatho tondũ nĩ akũigĩte muoyo na akaiga ciana icio ciaku cikorwo ciĩ muoyo na tuge ena mũbango mwega igũrũ rĩgiĩ mũtũrĩre waku na nĩ njũĩ nĩ ũkuona Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre waku ndĩhokete Ngai mũno na no hoe kũgerera show ĩno rĩ ũhonere Ngai gũkũ nĩguo Simon tũrĩkĩrĩrie hau mũtumia nĩ aheana namba yake ya thimũ mũndũ ũngĩenda kũmũsupport na kũmũhũrĩra ĩyo nĩyo namba yake ya thimũ nĩ tũmwendete mũno God bless you so much na mũthiĩ na mbere gũtũsupport asanteni sana thank you
Bwana. Singalia. Ipei moto. Ukisha bei moto, sasa ndio